Ngĩgĩconoka tene ngũĩ, harĩ niĩ Ngai na nĩngũĩ, harĩ niĩ Ngai na nĩngũĩ. Ingĩgĩkũgocaga ta itakũĩ, kana ngũinagĩra tũrĩ Ngai ng'eni, ona ngĩkĩriga ũrige andũ othe, harĩ niĩ Ngai na nĩngũĩ, harĩ niĩ Ngai na nĩngũĩ. No ũcio ngĩkĩruta wĩra tawe, atũme maũndũ mothe moru na marĩa mega marutithanie wĩra, nĩguo mũndũ wakwa ateithĩkage Ngai, nake mũndũ wakwa onage wega, nake mũndũ wakwa onage wega. Ingĩgĩkũgocaga ta itakũĩ, kana ngũinagĩra tũrĩ Ngai ng'eni, ona ngĩkĩriga ũrige andũ othe, harĩ niĩ Ngai na nĩngũĩ, harĩ niĩ Ngai na nĩngũĩ. Matatũ-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thiũrũrũkĩirio nĩ iraingĩ, arĩa monete we ũkĩnginyũkithia gĩkĩro kĩmwe oro nginya kĩngĩ, ningĩ gĩconoka tene ngũĩ. Petero kwagĩa thĩna hĩndĩ ĩrĩa Ayahudi magwethaga nĩerirĩirie mũno gũgũkana ona kĩrago nĩ mũhianaine niĩ ndĩ mũira waku niĩ nĩngũĩ niĩ ndĩ mũira waku niĩ nĩngũĩ ingĩaga kũgocaga ta itakũĩ kana kũinagĩrwo tũrĩ kaing'ani ona ngĩkĩriga ũriga andũ othe harĩ nĩwe Ngai na nĩngũĩ harĩ nĩwe Ngai na nĩngũĩ. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. S2 Empire Records. Thiũrũrũkĩirio nĩ iraingĩ arĩa monete we ũkĩnginyũkithia gĩkĩro kĩmwe nginya kĩngĩ ningĩ gĩconoka tene ngũĩ harĩ nĩwe Ngai na nĩngũĩ harĩ nĩwe Ngai na nĩngũĩ ingĩaga kũgocaga ta itakũĩ kana kũinagĩrwo tũrĩ kaing'ani ona ngĩkĩriga ũriga andũ othe harĩ nĩwe Ngai na nĩngũĩ harĩ nĩwe Ngai na nĩngũĩ no ũcio ngĩkĩruta wĩra tawe atũme maũndũ mothe moru na marĩa mega marutithanie wĩra nĩguo mũndũ wakwa ateithĩkage Ngai nake mũndũ waku onage wega nake mũndũ waku onage wega ingĩaga kũgocaga ta itakũĩ kana kũinagĩrwo tũrĩ kaing'ani ona ngĩkĩriga ũriga andũ othe harĩ nĩwe Ngai na nĩngũĩ harĩ nĩwe Ngai na nĩngũĩ. Mũrutwo Petero kwagĩa thĩna hĩndĩ ĩrĩa Ayahudi magwethaga nĩerirĩirie mũno gũgũkana ona kĩrago nĩ mũhianaine niĩ ndĩ mũira waku niĩ nĩngũĩ niĩ ndĩ mũira waku niĩ nĩngũĩ ingĩaga kũgocaga ta itakũĩ kana kũinagĩrwo tũrĩ kaing'ani ona ngĩkĩriga ũriga andũ othe harĩ nĩwe Ngai na nĩngũĩ. Ingĩkũgocaga ta itakũĩ kana kũinagĩrĩ ũtũrĩ kaing'ani ono ngĩkĩriga ũrige andũ othe harĩa nĩũĩ Ngai na nĩngũĩ harĩa nĩũĩ Ngai. Asante sana, etagwo Phyllis Abuthia, rũtagwo niĩ nĩ ngũĩ thaa inya mũthikĩrĩria ĩhandĩtwo wega na ndagĩka 28. Good morning to you. Yes. Gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka nĩ kĩambĩrĩria thĩrĩrĩka ya mbere ya mwaka ũyũ wa 2026 with your kawaida team. Yes. Happy happy new year to you, we mwega wa mathaa, mwathani agocwo na tũmũkumie Yesu Kristo. Kwanyu kũhana atĩa? Nĩ ũrairie mwaki? How was your Christmas holiday? How is your new year? Oh yes, nĩ twakũra karibu karibu sana. Rĩu nĩ mathaa 3 ma kũmatha gũthũkũma gũtukũra wĩra nĩ kuma thaa ici nĩ ciothe thaa 7 cia mĩaraho harĩa hothe ũrĩ. Tũkehoka nĩ ũrairie mwaki, tũkehoka weekend yaku ĩrarĩ sapa kana sawa. Na rĩu mũthikĩrĩria, tũgehoka bado nĩũrokire kũmatha, tugaga itionagwo nĩ ithayo ici na ĩkorwo twacimatha twacimatha tũcione, twaciona irũmia moko, ciarũmia moko, nake Ngai atũteithie gũciramata na ngatho cia mwanya nĩ kwenda gũcagũra hamwe na gũtua Inooro FM ceceni yaku kũna Kenya na kũraya na Kenya. Asante sana. Mwaka nĩ mwerũ ũyũ, kĩrathimo kĩerũ, kiumia kĩerũ, mũthenya mwerũ, gĩtũmi kĩigane gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Tugaga wa matha wokĩra rũcinĩ wakora wĩna hinya wa kumagara kũrangithia magũrũ maku thĩ, ĩraga Ngai nĩ thengio. Ndũkoragwo arĩ ũndũ wa kawaida, ti kwagĩrĩra aca ona ti gũthinga, nĩ tha na tugi wake na iria atũrokagĩria o rũcinĩ o rũcinĩ. Rĩu karibu karibu sana na twĩ live muna Facebook page itũ ĩtagwo Inooro FM, twĩ live YouTube Inooro FM, X Inooro KE, TikTok Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM_official, WhatsApp channel itũ ĩtagwo Inooro FM. Kũu guothe mũthikĩrĩria guthũka, tuĩka mũrata witũ, reke tũmenye we mande yaku ĩhana atĩa, reke tũmenye we mwaka waku wa 2026 ũhana atĩa. Tũraugire mwaka ũyũ nĩ witũ, nĩ mwaka wa kũrĩrio kĩndũ na kĩndĩ na kĩngĩ, tũranengerwo a double double portion. Ũngĩthiĩ kũrĩa gwa 22989 nĩ ũgũtuona kũu, nĩ mwena wa SMS. Kũu nakuo reke tũmenye we mande yaku ĩragũtwarithia atĩa, reke tũmenye we back to school ĩgũtindĩkĩte nginya mbere ndaya. Mũthikĩrĩria, reke kama kawaida twambe twambatie woiro. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa kũmatha mũndũ wĩ mũkawa-inĩ wake, mũndũ wĩ thoko-inĩ akĩgũra kana agĩthogora ona kana akĩendia, karibu sana. Wĩ ndereba wa matatũ, ũthiaga na matatũ, either we ni donda ona kana wĩ kĩndũ gĩtagwo ndereba kana nĩ kamagĩra, wĩ thĩinĩ wa Inooro, good morning. We wĩikarĩte gathoko-inĩ gaku ũkĩendia nyanya, ũkĩendia gĩtũngũrũ, ũkĩendia waru, ũkĩendia makara na wĩ thĩinĩ wa Inooro nawe, good morning. Ũyũ tũrokire kũmatha mũthikĩrĩria, reke tũtikainũke moko matheri, reke gĩtũngũrũ kĩnunge gwitũ, reke ciana ihũne. Twambatie wairo gĩbungo kĩgima kĩa rwĩmbo rũrũ. Good morning. Thiũrũrũkĩirio nĩ iraingĩ arĩa monete we ũkĩnginyũkithia gĩkĩro kĩmwe nginya kĩngĩ ningĩ gĩconoka tene ngũĩ harĩa nĩũĩ Ngai na nĩngũĩ harĩa nĩũĩ Ngai na nĩngũĩ ingĩgĩkũgocaga ta itakũĩ kana kũinagĩrĩra tũrĩ kaing'ani ono ngĩkĩriga ũrige andũ othe harĩa nĩũĩ Ngai na nĩngũĩ harĩa nĩũĩ Ngai na nĩngũĩ. Harĩ niĩ wa karĩndĩ nĩ ngũĩ, harĩ mũthikĩria wa Inoro nĩ akũĩ, harĩ mũthikĩria wa therereka nĩ akũĩ, na mũno mũno mwaka ũyũ wa 2026 tũrauga nĩ tũgũkuona mĩciĩ-inĩ itũ, mawĩra-inĩ maitũ, kũrĩa guothe tũrĩthiaga, tũkamenya Ngai we nĩ ũrĩkoragwo na ithuĩ. Uga amen mũthikĩrĩria. Anjĩtagwo wa karĩndĩ. Ah. Wa karĩndĩ nĩ wa ndeithi. Thiũrũrũkĩirio Andeithi nĩ baba. Ndona wa kwĩtania nake ũngĩ. Maikĩrĩ kũ? Ona mwaka mwerũ wa karĩndĩ gĩtinaiga. Mani. Eh? Gũtirĩ ũndũ ũcenjetie. Kĩndĩra mũthikĩrĩria. Nĩwe kũrega kana nĩ atĩa nĩguo Mani, ngũragia. ndimenyaga. Nĩwe kũrega ĩ kana nĩ atĩa? Hena ga comment ndĩronete TikTok Karauga atĩa? atĩ Wakarindi anakaa kuchapa bwana yake. Wega. Ah. I join. But then- I support that comment. Ĩnĩwe aca. Eh? Ĩnĩwe aca. Angĩkorwo niĩ nĩyo ngũragĩra ritho haha ngarigwo kandĩka ndĩrĩ mũndũ ũrũme. Kana nĩkĩo itonaga. By the way, reke Kũngũma ngwĩre. kũrĩa ũngũmaga nakuo angĩkorwo nĩkuo marirĩtaga nakuo nĩ ũgwĩtwo wa ndeithi. Ona mwaka ũyũ nĩ ũgwĩtwo wa ndeithi nginya Dithemba. O wega. Kama kagoragwo ndĩ gentle. Mm. Ũrongoragĩra mũndũ, hi baby, how are you? Eh. Have you woken up well? Wĩ wika. Have you had dinner? Can you send me money? No wĩre mũndũ ũguo wĩwe. Ĩni. Wĩwe ũguo. Yes. Ta rĩu ũguo mũthĩ wĩwe. Yes, yes. Weekend no ũkĩrĩ ũguo weekend. Oh yes. Rũcinĩ ngokĩra kũria, hi darling, how are you? How was your night? Mm. Have a good day. God bless you. You're a great man. We. Ĩni. Ũtaingĩrĩte kuiba. Yes. Itacamĩte ona kĩ. Wĩre mũndũ ũguo. Yes. Ah, mau nĩ Na maya. itakwenda kĩndũ ti mbeca ndĩrenda. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩhĩte nyũmba Na ngarĩha na mwana bithi. cukuru. Mhm. Maũndũ mothe nĩ wĩkĩte. So ndirakwĩra maũndũ macio atĩ nĩguo atĩ hena kĩndũ kĩnene ndĩracaria. Mm. Just being a good girl. Nĩ wendo. By the way, yes. Genuine one. Yes. Ĩgũkũrugĩra. Oh, thaa cigana. You should try me Thaa kamwende. cigana, ũruge thaa cigana. Ngakũrugĩra akorwo nĩ ka breakfast ngakũrugĩra wega. Mm. Irio mbendaga gũkĩria rũcinĩ. Ĩĩ. Wokĩra wega. Ehe. Now that is Wakarindi the wife. Rĩu Wakarindi The the wife. wife, okay? Ĩĩ. Nĩguo ũnjĩre nĩ Rĩu ũcio ti Wakarindi hahĩtagĩria. wa mũruti wĩra wa Inooro. Ĩĩ. Ũcio nĩ Wakarindi The the wife. wife. Mm. Ngagũkĩria rũcinĩ. Ehe. Ngakwĩra hi darling, Ehe. how are you? Good morning handsome. Good morning to you. Handsome. Good morning to you, beautiful. Nayo kanjĩra hi beautiful, how are you? Tũgathiĩ rĩu tũka refreshen up. Kuma hau ngagũthondekera breakfast. Matumbĩ maya Merĩ. ma boilo. Ehe. Hau kando rĩ Ĩĩ. ngekĩra ga sausage. Ii. Haha ngĩ rĩ hena gatũma. Ii. Wanyita. Ehe. Ngacoka gagũthondekera either gacai kega. Ĩĩ. Ũkarĩa ũkoma pa. Ehe. Ngacoka rĩu ngatiga ndakũharĩria. Ehe. Wathiĩ wĩra. Ĩĩ. Rĩu nani ngatigwo ngĩka atĩa? Ũkĩharĩria Ngĩharĩria ũthiĩ thiĩ wĩra. wĩra. Now that is Wakarindi Ĩĩ. the wife. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Gĩthaa gĩa thaa inya-inĩ ũguo rĩ Ehe. ngakũhũrĩra thimũ ngakũria nĩ ũkinyire wĩra-inĩ Rĩu Wakarindi. kũhana atĩa kũu Ĩĩ. gĩthaa gĩa thaa mũgwanja rĩ ngakũria nĩ ũkwenda gũka ranji mũciĩ kana ũgũthiĩ kũrĩa handũ kana njũke ngũgũrĩre kanyamũ Na niĩ ũngĩrĩa nĩ ngiumĩrire. gĩthaa kĩa hwaĩ-inĩ ũgĩkinya ũguo mũciĩ mathaa igĩrĩ ũkangora hau Nĩ ũkinyire. Yes, ndĩ mũciĩ. In fact, I have already made dinner. Thaa igĩrĩ Wakarindi Ũcio nĩ mũciĩ. Wakarindi the wife, okay? Mm. Ũgakinya ngakũria hi darling, ngakwaũra kagoti karĩa uma nako, ngakũnengera tũ slippers ũgekĩra, nga make sure nĩ wathiĩ wa have a warm shower, Oh my God. nĩguo watuĩka nĩ wa relax. Oh. Now that is Wakarindi the wife. Ona- Ũkĩrĩkia hau rĩ, Ĩĩ. here is your dinner. Yes. Tondũ nĩ ngũkũrĩtie ũkwenda kũrĩa gatũ ũmũthĩ supper. Yes. Nĩ ũkũnjĩte ũkwenda gakima na tũnyama na tũ greens hau kando His choice. ũgakora ciĩtiarĩ Wakarindi nĩ arugire. Wakarindi the wife Nĩ arugire thaa igĩrĩ. twarĩkia hau rĩ Ehe. tũgathiĩ tũkahoya Eh. tũkeigĩrĩra Wega. ngahoithia kana ũkahoithia Haya, rĩu rĩ. Now that is Wakarindi The wife. wife Mm. who is also a mother. A mother. You get? Rĩu macio mothe rĩ weka monde rĩ Ĩĩ. na mũthikĩrĩria rĩ Eh. mũtionaga No ũkorirwo mũthenya ũkorwo na mathaa maigana. 24 No ũkorirwo waku nĩ ũrĩ 48 tondũ Nĩkĩ? 24 maku nĩ ndĩmoĩ wega na mũtaratara Okay, wamo. we ũĩ atĩa Eh? Describe Wakarindi ũrĩa ũwe Wakarindi ũrĩa njũĩ rĩu Wakarindi rĩu ũrĩa ũtarĩ wife. Na ndirĩ ndona wife yake, ũ wife yake. Njũĩ Wakarindi akinye thaa kenda Kũ? hĩndĩ ĩrĩa akinyĩte mũciĩ tene biũ ambe ahũrĩre. Thaa kenda nĩwe ũnjũkĩragia ngeciria anjũkĩria tũhoe. Rũcinĩ akwĩra atĩa Oraku. Nĩkĩo ndakwĩra mathaa ma 24 rĩ. No ũkorirwo wĩna mangĩ 24 rĩu mathaa Wakarindi the wife. Thaa kenda cia rũcinĩ Ũkahũrĩra. Ngakwĩra. Ĩkabidi inenge tondũ rĩu ithaa nĩ rĩathira o tũkĩaragia. Gakamondre. Gakamondre rĩu tena tũbange wĩra. Thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka rĩ. Thĩrĩrĩka rĩ tũrĩka thĩrĩrĩ. Tũrĩamba kũrehe a Esther Du. Na ini aya upcoming. Quiero que muero nginya kenge. Ah, Ũgacoka rĩu mũthenya ũngĩ gwakĩa rĩu tũtiagĩcemania gũkũ thaa inya. Niĩ hũtĩte. Rĩu nĩ wakarĩndĩ. Nĩ wakarĩndĩ mũhũtu. Hũtĩte niĩ hwaĩ ndakinya rĩ ndarutaga thirikari kaiyo fridge. Kai gwĩ kĩndũ kũu. Njĩrĩga kũinũka tene rĩ. Rĩu ũcio nĩ wakarĩndĩ ũrĩa njũĩ rĩu. Yeah. Reke ngwĩre. Na rwĩmbo inĩ rĩrĩ. Mũrakanwo mere ĩrĩ niĩ ndĩrahumbirwo. Andũ nĩ ũrahumbwo nĩ tũkũĩ. Reke ngwĩre, ũndũ ũngĩ by the way, na mwaka ũyũ niĩ ndĩrathiĩ na kĩrĩkanĩro. Ĩĩ. Hena andũ kĩrĩkanĩro-inĩ metagwo Sanibalati Ameni. na matobia macio. Ĩĩ. Acio nĩo maugaga gũtirĩ ũndũ ũngĩhanĩkĩka. Ĩĩ. Rĩu we wĩ acio. Tobia na Sanibalati. Rĩu ngatiga gũtuĩka o ndaigua rĩrĩtwa ndeithi nĩ rĩacenjia. Twĩ No. to nginya. Who told you marriage is an achievement? Some of us. Ĩno rĩngĩ. Ĩno rĩngĩ. Nĩguo we explain. Rĩu ngwendaga gũkwĩra kũringana na ũrĩa we explain rĩ. Ngwendaga gũkwĩra kizuri cha jiuza. Kibaya. Cha jitembeza. Wĩtwarithirie we. Wĩyumĩririe ũrĩa ũngĩũkĩria mũndũ. Kana wĩna experience ya mĩaka igana tondũ ũndũ ũcio ti kuga weyugithia. Kana ndahikĩte tene. Kana Ĩngatwo. Had you given a chance to marriage? Eh? Can you had you given marriage a chance? Who now? Wakarende? Eh, nĩ ũrĩ wageria? Aca. Ĩĩ. Biũ ndũrĩ wageria? No. Genuinely. No. Haha wauma mũciĩ wĩna mĩaka 24 Aca tondũ twatigĩrire Friday. karĩ interview yakwa. Amba tige twatigĩrire Hapana. Friday wa karĩndĩ twatigire wĩ waumire kwanyu na mĩaka ta 22. Na bara tu nĩ mũthe. Ta tũtarĩria mũthee akũragia kĩ? Tondũ Daisy nĩ akũrĩma wega. Daisy nĩ akũrĩma wega kahora. Nĩkĩ woragio wĩ mũnene? Kona tũiganie na mũkũrũ. Nĩkĩ wekaga? Ono ngekeriga. Tiga ũhoro ũcio. Aca nĩkĩ mũkũrũ nĩkĩ wekaga ta mũkũrũ? Aca. Kahe maũndũ wekaga ta ma mũkũrũ. Ndiakĩruta disco. Wega. Agĩthũri gĩa tira. Oneka ta wĩna huko ici ũguo. Gĩthũri gĩa tira, disco. Ndiagĩkĩra hipster. Wega. Arabu Na ũngĩheke ũhoro. ndũngĩũria rĩu ndũkorio wainũka wainũka ũrarĩ kũ. Thikũ igĩrĩ nja. Ha! Ũgoka. Ndeithi. Thaa ici ciana irahũrwo cina mĩaka kĩrĩ ciagakinyia mĩaka mũgwanja rĩ mũkaigua mũciari gaka nĩ karemire gaka nĩ kanenehire. Ah, niĩ ndanotwo nginya ndĩ na 24. Na nĩguo kũnyitwo ha. Aragwo nginya ngundi. Amateke. Nĩ ndeithi. Kana gũkũ ruthu. Mĩaka 24. Eni. Niĩ bara ndahũrĩtwo ndĩ form 3. He bara ndahũrirwo ndĩ form 3. Nĩ mũcaĩ? Wega. Ndegete cukuru ngathama mũciĩ. Rĩu rĩ harĩa ngorire rĩ harĩa ngorire angorire handũ ndaumĩrĩtie keki nĩ twarugaga keki ndambĩtie na ngathiĩ ngaingĩra wĩra-inĩ wa entrepreneurship rĩu nĩ twarugaga keki nganeo maithikiri na kĩrĩti ndanacomba indo Ona ũhana ndama. ndanaga ndama mandathi mothe na ndĩagũraga ndenda rĩa kamonde rĩa kamonde arugaga tũrugaga na kande ngĩtagwo kang'ethe rĩu rĩ mũthee angorire nyumĩrĩtie mandathi rĩu nĩ hĩndĩ ngũkĩte kũrĩkia kũrũria akĩngora rĩu nduka-inĩ ya mũico mũndũ nĩ athiaga kũhurũkanga tondũ nĩ ũrĩkirie So wĩra. waregire cukuru ũgĩthiĩ wĩra ũkĩũra mũciĩ. Ĩĩ. Tũgĩthiĩ ndu twaikaraga na kande ĩyo nĩyo twarugaga nao mandathi rĩu baba angorire nduka-inĩ ka hĩndĩ ndarĩkia kwendia maithikiri ngĩrũgamĩtie hau nja ĩna kĩrĩti yandĩkĩtwo Kamonde the baker. Kamonde the baker. Mũthee agĩkora ndĩrĩ kĩndũ nĩ nyendirie rĩu ndĩ hau ĩ no mũndũ mũruti wĩra rĩ nĩ acokagĩria ngatho ndĩna mũbanta mũhehu Tondũ nĩ gathaa ga thaa inya ũguo tirĩ ndĩrarĩkia wĩra. Mũthee akĩgeithia aya angĩ, akĩrĩkia nani. Ũramuona. Nĩ ndĩramuona no rĩu ndĩrarigwo nĩ njũre. Ningĩ ndĩrona ndĩ mũndũrũme. Form 3 no ũkĩhũre. Akĩrĩkia nani, angeithia ndandekirie. Tũgĩthiĩ mũciĩ, akĩra mũthoni ahinge na nja. Akĩiywo kiugo. Ĩ nyũmba nene. Akĩra mũthoni mahinge na nja. Mũthoni akĩnjĩra rĩu rĩ, tondũ nĩ ũgĩtuĩkire mũthuri rĩ, ndũrĩ wa rũthanju, nĩ tũrũe ta athuri. Wahota ũhingũrĩrwo ume, ndahota hingũrĩrwo nyu. Na ndiĩkaya, tondũ rĩu ndĩ mũruu. Mũndũ mũruu ndakayaga. Rĩu amũthoni maigua ku ngaringithio ndiro ndiro ĩrĩa nene biũ ngaringithio ndiro cabi ĩkaunĩkĩra ngoywo ngaringithio rũthingo rũrũ. Ndũngĩgamba. Ndogũragamba atĩ no mũruu harĩa hahingũrĩirwo rĩ, ndaumire ta makarĩna. Makarĩna atanahona. Ndathiaga na rwere mbara, ndagũthĩirwo he ngundi ngũthira haha, ngĩigua ta higo ciathiĩte. S2 Empire Records. Athikĩrĩria kĩndũ maninga. Twĩna mbeca ciaku cia kĩndũ gĩtagwo changamkia Chrissy ũmũthĩ arĩ mande ya mbere yathĩrĩrĩka. Reke tũgũtuge na tũkwenda hotani erĩ, o mũhotani o mũhotani ciringi 10,000 wakorwo wĩna mũnyaka. Reke tũgũtuge na mbeca ici gwĩtagwo changamkia Chrissy, na arĩkorwo wambĩrie mũnyaka waku na kũrĩa mbeca ici cia gĩthaa gĩathĩrĩrĩka, thiĩ thimũ-inĩ yaku, hũra namba ĩno. *236 *2 hash, *236 *2 hash. Na angĩkorwo nĩ ũrathaka, cokia ciũria na ũikare hakuhĩ na thimũ. Ira ndĩra mũhotani ũrĩa ndĩraheire ira rĩ, arahoretie thimũ. Ndiĩ kana ndĩrĩ tũrĩambaga kũhũra thimũ mbere tũkamenya kana aga kuoya tũkahe ũngĩ, tũkahe kandi ũngĩ. Ndũngĩhota bado. Ndũngĩhota gwĩka ndũrũ. Ũrĩkĩte draw already. Akĩrĩ na mbia Ndĩraiguire tiarĩ. ũru. Yani mũtenja ona kaba ingĩraingĩra gekarega kuoywo. Ĩ rĩu angĩkorwo nĩ ũgũthaka, make sure wĩna thimũ yaku. Bas. Oya thimũ yaku, hihinya *236 *2 hash. Warĩkia gwĩka ũguo, cokia ciũria nyingĩ ta ũrĩa gũkũhoteka. Wacokia kĩũria wega, nĩ ũraheo point 100, na angĩkorwo ndũnacokia wega bado ndũrorĩra, nĩ ũraheo point 50 iria cirakuonia atĩ ona waga kũhotana thaa ici, tabarĩra ĩyo ĩngĩ no ũkorwo ũrĩ o mũhotani. Kĩingĩre thimũ-inĩ yaku, mathaa matietagĩrĩra mũthamaki. Hanyũka, hanyũkania na ithaa rĩrĩ, hanyũkania na ithaa rĩrĩ rĩngĩ, na wahota gũkorwo nĩ mwĩhotani wa ciringi 10,000 mbeca baribari. Na nĩ wageithio sana nĩ rĩrĩ nĩ chairman mũcina wa Chemist. Chairman mũcina wa Chemist Water, rĩu tũrĩmũgeithagia maita ta mana o mũthenya. Nginya January ĩthire. Arĩgeithĩkaga tũtamũgeithĩtie, ariga ndĩ mwega. Jimmy waine Jimmy ngũtũra ngũinaga. Aha. Mũcina witũ, mũcina tũgũtũra tũkũinaga. Nginya January ĩgathira. Kĩrĩa kĩratũma ndirikane rwĩmbo rũu rĩ, tondũ andũ marahonokire, andũ marahonokire. Andũ acio marahonokire rĩ? Tũmainĩre rũrũ. Marĩtwa nĩ maingĩ marĩa babanetwo rĩrĩa onia mũkwĩhokitha ciaku kĩrĩma kĩa Moria waheana ndũrũme Iburahĩmu agwĩtire njire ũgwĩta rĩtwa nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera yotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa wena worĩa ũnomotho wena weno kũnduga nothani wamũcenjeria rĩtwa kĩmwĩta Iburahĩmu no kĩmwĩra atĩ nĩ ũkamũingĩhia agwĩtire rĩtwa Jehova Elishadai ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩtwa ũgwĩta rĩtwa nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera yotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa mwena ũrĩa ũnomo. Asante sana Apostle Samike. Rwĩtagwo Nisiroro thaa ithano mũthikĩrĩria ĩtigĩtie ndagĩka ikũmi na igĩrĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM na tũgakwĩra gwa star 236 star 2 hasha kũu nĩ gwachangamkia Chrissy. Kwĩna mbeca ciaku, reke tũgũcokerie mahĩa ma Christmas, reke tũgũcokerie mahĩa ma kĩndũ gĩtagwo back to school, na ĩkorwo nĩ hĩndĩ ũratwara mwana waku ĩretwo kĩ, grade 10? Ĩĩ, nĩ ĩretwo 10. Grade 10 nĩ marathiĩ thaa ici, eh? Ĩno rĩu marathiĩ thaa ici. Tutikinengere mundu 10,000 athiĩke shopping na ihenya. Gwĩtagwo gwa star 236 star 2 hash, ũrio ciũria hũthũ mũno ciĩgĩmainie no memerekia na tabarĩra cia Inoro FM, macokia nyingĩ o ta ũrĩa kũngĩhotekeka, nĩguo tũkĩrĩkia gĩthaa gĩathĩrĩrĩka tũgwĩtĩre mbeca. Yes, I. Nimesalimiwa sana ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet. Ĩĩ, nĩ Tumesamirika. ndageithĩka. What's up? Praise God, my brother. Marĩtwa nĩ maingĩ. Wangwan. Wangwan. Ah, njĩra ngũthakĩre rwĩmbo rũrĩkũ? Ah, thakĩra rwĩmbo rwa gospel. Rũrĩkũ? Ũtha Rũrĩkũ? Mahiga. Mau. Ndireka mahiga Marĩkũ? maine. Ũrathakĩra mahiga wĩ mũrĩu? Rwa Ruth wa Moyo. Wĩ mũrĩu? Rwa Ruth wa Moyo. Wĩ mũrĩu? Tondũ ndikũina. Aca, ũndũ wa mbere, wĩ mũhonoku? Ihiga rĩtiendagwo irĩu. Ihiga rĩakwa ina. Anene, are you drunk? Yes. Yes. Wĩ mũhonoku? Not me. Gĩkonyore Jonato is born again. Gĩkonyore can't. Gĩkonyore ndangĩhonoka. So no twĩ nake. Thaa ici mwĩna gĩkonyore, mwĩna GK. Himself, then God. Then God. Na I have missed you. Wow. We have missed you Ah. terribly. Na nĩ gũkoretwo kwĩna some rumors cirathiĩ na mbere. Makauga? Makauga atĩ nĩ ndokire haha ngĩdancĩra nyoks when you're not there. But that was AI. That was not me. It is trending. Eh, He eh. ũhoro, he ũhoro Nĩ ma nĩ kahora. ĩratĩ. Marauga atĩa? Andũ First of all, how are you? I'm doing great. Good to see you. Good to see you too. Happy New Year. Happy New Year. Mũthikĩrĩria nake ũkamwĩra? Mũthikĩrĩria na ngakwĩra mathaa nĩ mathĩrĩrĩka na ngakwĩra happy new year and we are back mbinga and better. Rĩu tũcoke mũcene-inĩ. Ĩĩ. Rĩu wakarĩndĩ reke ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa manifesto ĩrĩa ndarĩ nayo ya mwaka ũyũ rĩ, ĩ maũndũ marĩa ingĩenda gwĩka, ngĩkiuga I will change mĩenendo yakwa. Mĩthiĩre yaku. Mĩthiĩre yakwa. Mĩgendere. Tondũ ndonire Jonato nĩ ahonoka, ngiuga nani no nginya njĩke o kaũndũ, ngĩkiuga I will drop women. Oho. I will drop women. Nĩ ũgũtigana na atumia. Ndigane na atumia. Alright. Very good. Haya, ngiuga ndiga icera rĩũru. Bad company. Bad company. Ruins good morals. Na ngĩthoma Psalms. One. Psalms 1 ĩkiuga atĩrĩrĩ, ndikũgera njĩra-inĩ cia andũ arĩa ehia, ndigũikara handũ harĩa ehia maikaraga, na ndigũcera na ehia. Alright? Yes. So weakness yakwa ĩrĩa ĩtũmĩte njage gũkorwo ndĩ successful all through ĩkoretwo ĩ women, womanizer. Atĩ kĩrĩa gĩkirĩtie ũkorwo wĩ kĩ? Successful nĩ gũkorwo ndĩ womanizer na ngaremwo nĩ kuga no. Kũrĩo. Kũrĩo. Ehe. Atumia moka ndona kĩmatĩte wega rĩ, Ĩĩ. ta bomu rĩ, torĩa wakarĩndĩ we wĩ you are good woman, ũmatĩte wega biũ, ũkanjĩra can we go home, ngaremwo kuga no, ngakũria ngauma thaa cigana. That's a weakness. Nĩwe kuga. No. You are easy to No na get. wanjĩra nĩ ũguo, ngakwĩra no, ti ũguo. Your weakest point. Nĩ ũhoro wa women. Atumia. Atumia. Eh. Nĩwanyita na ngakiuga mwaka ũyũ I will drop all the women. This year is a year of abundance. Amen. Mwaka wa utere, mwaka wa gũkorwo ndirenda ũhoro wa atumia. Twĩ mweri cigana thaa ici? Mweri twerobu. Twĩ mweri twerobu. Hutanĩtie nana tu. Ĩ mũndũ atigaga o rĩmwe ningĩ. Akĩaria ma. Ĩ, nĩ ma. Atĩ mũndũ ndatigaga o rĩmwe. Angĩkorwo nĩ ma nĩ atano. Ona njohi rĩ, njohi mũndũ ndatigaga o rĩmwe. Ndatigaga o rĩmwe. Ona- nĩ ehe. kahora. Ona women. Angĩkorwo nĩ ndawa ũngĩandĩkĩrwo ndawa rĩ, ũthiĩ uge I have syphilis. For example. Uge nĩ ũreng'ũra. Ĩra mama biũ. Haya, tuge nĩ gĩthũri, wĩragwo atĩrĩrĩ. Wĩna syphilis. Aca, reke tũhũthĩre ya mbere. Ĩĩ. Wĩragwo atĩrĩrĩ, Ũthiĩ na syphilis. 'cause I'm a gyna. Eh, I'm a gynecologist. For example, somebody is Wĩragwo having wĩragwo atĩrĩrĩ, Mũndũ aheanaga example na kĩrĩa arwaraga mũno, ehe. Kĩrĩa angĩkorwo nĩ ũhoro wa Nĩ kũrwara gĩthũri rĩ, basi. nĩ gĩthũri. Okay. Ah, nĩ gĩthũri. Ũrenda hau nĩgetha wĩke atĩa? Ũmenye ũrĩa ũkũnyua ndawa. Ũgeka atĩrĩrĩ wa Kalesi. Ũthiaga ũkerwo atĩrĩrĩ, ndawa ici rĩ, kunywa mara mbili mara tatu. Three. Kunywa mara mbili mara tatu. Eh, Nanyita? Kunywa mbili mara tatu. Mbili mara tatu. Eh. Ũkerwo ũnyue kĩroko 2, thaa 7 2, hwaĩ-inĩ 3 2. Wathiĩ thikũ 5 rĩ, ũkerwo atĩrĩ, now reduce. Nyue 2 kĩroko, 2 hwaĩ-inĩ. Ũgathiĩ ũkerwo atĩrĩ, rĩu nyua ũgĩkoma. Kahora. Rĩu niĩ na niĩ rĩ, Na atumia. last year mweri ta thaa ici nĩ tarĩki cigana? 12. 12 rĩ. Last year tarĩ guo tarĩki 12. Tarĩki 12 rĩ, Warĩ na- ndarĩ na ndathani ta 2. 24. 24. Nĩ ũndũ wa 2 times 1. Ndarĩ na atumia kirĩti. So nĩ erĩ mũthenya. Erĩ mũthenya. Wa kĩroko, ĩ ũrĩa araire, na ũrĩa kũrara rĩngĩ. Ĩtagwo kũruta cut out. Nĩwanyita? So by the grace of God, mwaka ũyũ ndĩrauga nĩ ngũtiga. So O kahora. nĩ ndĩkorete rĩu ndĩrathiĩ twice a week. No ũrĩa mũndũ. Ndĩ mũndũ ũrathiĩ twice a week. Ngararĩra gwaku Friday, gũkũ ngararĩra Monday. So two times rĩu ngũthiĩ ũguo njũke rĩu twice a year. Thiĩ ũguo twice a decade. Thiĩ ũguo rĩ rĩngĩ nĩ Hatirĩ. Kĩo ũtarenda mũtumia completely. Do you want to become a priest? Okay, nĩ ndĩyanangĩte, ndingĩtuĩka priest. Rĩu mũndũ angĩthiĩ kumbũra kĩ, njoke ngĩhumbũre nyone kairĩtu gathaka ngakera rĩu rĩ, mehia maku tũthiĩ nguonia ara ũkũmaumbũrĩra. Nona ngangeuza kondoo. So ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, Wakenya mahoere na mandirikane, no thaa ici ndĩna period of nginya mweri 14, Valentines nĩ ĩroka. I have to have a catch. Ngorwo ndĩna mũndũ, na mũno mũno mũtumia ũrĩa angĩũka mũtũrĩre-inĩ wakwa wa karĩrĩ, tondũ ndonire ta atarĩ we, nĩ wanjĩrire ndũkũnyenda. Openly. Openly. But ũngĩ accept wa karĩndĩ, we grow from scratch. Niĩ nawe. We grow from scratch. Tũke twambatĩte ũguo. By the time tũrakinya Valentines, ngagũ-proposera rĩu. Now on air. Reka atĩrĩrĩ. That means ndũrĩ wamenai. I cannot. Ngoro-inĩ you hold a special place in my heart. So ũrenda atĩa? Okay. Nĩgetha wĩtĩkie wĩ hanene wa karĩndĩ rĩ, ona twĩna aya atano a kĩrĩo rĩ, nĩnyonaga gũtirĩ ũgũkinyĩte. Ha? Amba ũtige gĩkonyore nawe nĩ ũrahĩtia. Harĩ aya atano aya ũrauga tarĩki 12 nĩ yakinya. Arĩa ndĩmalaunchĩte rĩ. Eh. Eh. Ndũrĩ ũra-launch? Wa karĩndĩ? Mwaka ũyũ. Twatiganire by the way. Nĩ twatiganire na wa karĩndĩ. Akĩrĩ hĩndĩ arageria gũikia mbũthĩ fresh. Oh. Cia New Year. Happy New Year wa karĩndĩ. No nyende tũcoka no maya wa karĩndĩ. By the way, ingĩũrio. Ĩrona ingĩũrio. Wa karĩndĩ no nyende tũcoka na this time round, I'm a keeper. Eh. This time round. Wa karĩndĩ no nyende twacoka nawe tũcokano o ũguo tondũ rĩu mahĩtia marĩa ndekire ndindaga gũtwara kũrĩ aciari. Mwacokano immediately? Tũthiĩ gwa aciari. Eh. Nĩwanyita? Eh. Na tũbange kaũndũ, tũthondeke ka WhatsApp group. Andũ ambia gũtũhothera. Tũcangĩrwo. Twambie gũtũhothera. Nĩgetha onokorwo nĩ mũgatigana. Nĩgetha rĩrĩ, na tũthiĩ ANG. Tanjikiria, tanjikiria kĩrĩa, tanjikiria mistari, nyone kana no njigue. Wakalende, hi. Hi. How was your night? Perfect. You slept well? Very good. You look amazing today. Thank you, thank you, Gikonyore. You're a great woman. Thank you, thank you, Gikonyore. I know some people take you for granted. Don't talk. I wish they know who you are. So who am I? You're a vessel. You're someone who can be a good mother of our kids. All right? Yes. Ndĩrakĩona So far so good. Ndĩrona kĩrĩa ciana icio cirionga. So far so good. And also Ona itingĩkuo igwe. He mũndũ ũngiuga ca ciana ciakwa ndũkwamba gũcigĩa citikonge tũhiga twa tũkorwo mũcere-inĩ. That's not where we were. Wakarĩndĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Niĩ nĩ ndĩrirĩte o kũigana, na if you can give me an opportunity, I can change. I can only claim you. Na rĩrĩa ũrĩa njũragia airĩtu arĩa othe njũĩ, ndiugaga nowe njũĩ. Hena mbica ndĩ nacio cia aiki aingĩ mũno. Ah, makoretwo marĩ aku. Yes, na ndirege this time this time ũkorwo wĩ true. Atĩ nginya nyokabi. Nyokabi wa kata. Aca, we nĩ wĩkata we. Ai, ndũrĩ rona we. Nginya nyoks. Tarĩ ndĩmũhe mapenzi ya kukata na shoka. Nĩ kwĩrira. Rĩu gakarĩ ndĩ thaa ici rĩ, nĩ tondũ thaa ici twĩ on air na mwĩroreri nĩarenda kũmenya ũrĩa, mwĩthikĩrĩria nĩarenda kũmenya ũrĩa maũndũ mauga rĩ, what do you do? What do you what he? Watua atĩa? Watua atĩa? What have you cut? Concerning you? Yes. I want nothing to do with Can you give me just a week I prove No, myself? no. Okay, until Friday wa gũkorwo wĩ wakwa. I'm a stupid and foolish man. Ehe, ehe. By Friday, imbet Friday wa gũkorwo wĩ wakwa. You are Takuspoil wewe, wewe Hii wiki. uliokaa kuwe mreu, takualimbu, nitakualimbu wewe. Atĩ ndĩũkaga. Wĩ kong'o. Ah, nĩ indo cia gĩkonyo. Yes, kanyua wine ĩ ũguo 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 ngũĩ. Ah, waini ndĩngĩka ũndũ. Ndo. Caria kĩndũ kĩritũ. Waini. Waini nĩ cai. Keko percent cigana? Waini nĩ cai. Caria kĩndũ kĩritũ. Aya, mracina. Ah, bado. Ah, bado. Ingĩ mũgũrĩra wine njoke ndĩmwĩkĩrĩre mũcere. Bas. No rĩu akarenda, I've missed you guys. Thank you, Na welcome. na rĩrĩa mũrokaga mathaa ma hwaĩ-inĩ rĩ, mathaa mau ngoragwo ngĩka maũ ma business mangĩ. Oh. Githĩ mũtiũ ama mbisi mbi nĩ ngoragwo ama mbisi mbi, so rĩrĩa mwabangũranirie maũndũ macio ma thigũkũ rĩ, it affected my brain. It affected my brain because ndĩraugire rita rĩrĩ wakarĩrĩ, when I came first to you, I had nothing. But now But now I even have a lunch. Nĩ thaa 5, wĩna lunch? Ndĩna lunch. Iko na horses. Ũrauga lunch kana lunch? Lunch ĩno ya barathi. Ya kũrĩa? Ya bara, lunch. Rrr. Lunch ya barathi ta miuge. Lunch. Yes, ndĩna lunch ya barathi. Lunch. Ya barathi. Ĩyo rĩu. Yes. Thaa 5. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro, Inoro, Mogene Mutare. 98.9 FM. 98.9 FM. Inoro rũcinĩ. Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 5. Mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ marutĩte mahĩtia ngahĩha iria ireyumĩririe mũthĩ wa ira mwena wa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, thutha wa maabitha a borithi kũhũthĩra ndogo ya kũruta maithori hĩndĩ ya igongona rĩa oro kiumia kanitha-inĩ wa AIPCA Kĩamuoria. Morĩtie honge ici cia ũgitĩri gũkorwo ikĩrũmĩrĩra watho na kũheanaga ũgitĩri kũrĩ mĩahũ yothe ya kĩũteti gũtarĩ na mũthutũkanio. No matarĩirie mwerekera ta ũyũ ũngĩthiĩ na mbere waya gũthoga thayũ wa mũingĩ mwerekera-inĩ wa ithurano cia mweri wa kanana mwaka ũkĩte. Aya nĩ amwe a arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie. Newton Mwaima ke mundu aheo chance yake ya kwaria, ahitia ĩ neka against the law ni akihurwo, but the right of kwaria na kumita andu na kwendia sera, reke tutikaimwo kio mundu endie maundu make freely. Ruto nĩ atigirwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩngĩ ya Uhuru na gũtirĩ kĩndũ Uhuru amwĩkire ona athiĩ kwambia gwĩka ciaca ciake. Rĩu nĩ atigane na Gachagua, areke Gachagua eke maũndũ make ũrĩa akwĩka. Andũ mamwenda rĩ makũmuoya, andũ menda Ruto rĩ makũmuoya. Ndũngĩhota kũhũra mũndũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa areka. Twĩna 90% ya haro ta rĩu ũngĩona rĩu andũ marahũrwo na tear gas rĩ, rĩu nĩ Gachagua nĩ athiĩ meeting nĩ agũthwo tear gas. Nĩ andũ aigana makagũthwo tear gas hĩndĩ ya campaign? Na no rĩu the more ũragũtha mũndũ tear gas, the more arakorwo resistant. Rĩu niĩ nĩ nguga ũũ, thirikari nĩ ĩtigane na Gachagua biũ, tondũ rĩu maũndũ ta macio nĩmo mangĩrehe violence ya 2027. Na tũgũikara o ũkabi-inĩ tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok kũrĩa ithurano cia ngwatanĩro ya arutani a KUPPET rũhonge rwa Narok ũkabi-inĩ nĩ irarũgamirio hwaĩ wa ira kũrũmĩrĩra ngahĩha iria ireyumĩririe. Na kũringana na komanda wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa Narok ya gatagatĩ Benson Pamba, ngahĩha icio ireyumĩririe thutha wa mũrutwo wa thukuru wa yunivasĩtĩ ũmwe gũkorwo agĩikio ngono akĩgeria gũikĩria kura mũrutani ũmwe. Ĩndĩ nĩ mwerekera ũkũmithĩtio nĩ ngwatanĩro ya KUPPET gĩcigo-inĩ kĩu ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbũgua aratarĩria. Gĩthurano gĩkĩ kĩa arimũ mũthenya wa ira thukuru-inĩ wa airĩtu wa Ole Tipis kĩranjĩrĩirie wega na gũtirarĩ na thĩna o wothe kuma arimũ manjĩrĩria gũikia kura kuma thinacara cia rũcinĩ, ĩndĩ gũkinyĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ itigĩtie ndagĩka nini nĩgetha gĩthurano kĩhingwo nĩguo mũrutwo ũmwe wa yunivasĩtĩ ya Gĩthii aranyitirwo agĩũka gũikĩria mwarimũ ũngĩ kura, na thĩna ũranjĩrĩria hau. Na thutha araikio ngono hamwe na mwarimũ ũngĩ ũmwe wa arĩa maranjĩrĩirie bunjo ta ũrĩa OCPD wa Narok ya gatagatĩ Benson Pamba atarĩirie. A person by the name of Emmanuel Korir, who is a university student, was sent in to vote on the behalf of another teacher. He was arrested. We've also arrested Emmanuel Kipkurui, who was throwing stones at the voters and the voting officials. Na thutha wa arũgamĩrĩri a gĩthurano gĩkĩ gũikara thĩ maranĩrie na agenti a arĩa marathuragwo matinaiguana na gĩthurano gĩkĩ kĩrateanĩrio na OCPD Pamba gũtangathĩra arimũ na kũmera moime thukuru ũyũ. The final decision is that the election has been postponed. For security purpose, you get out of the school and go elsewhere. Arĩa matanaiganĩra na itua rĩrĩ magĩtũkũmithia arũgamĩrĩri a kĩama gĩkĩ gĩa KUPPET bũrũri-inĩ. As KUPPET Narok branch, I want to state categorically that there were no valid reasons as to why the election was nullified. Personally, as Tasur, I'm grateful that I was voted by teachers across board. Na tunasema wembe ni ule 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 ule. Oho nĩ marakũmithirie maabitha a borithi makiuga nĩ marahũthĩrire hinya mũingĩ kũrĩ arimũ kuona nĩ maramahũrire nginya na tear gas. Brutality, I want to condemn that act with the strongest terms possible. Teachers are not criminals, teachers are professionals, and therefore they should be accorded the respect that they deserve. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 5. Nĩ ũndũ wa matemo mangĩ tũcemanie ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 6. Thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Wĩyende o ũrĩa ũtariĩ, tiga kwenda kwerũhia ngothi yaku angorwo ndũrĩ mwerũ, no na thutha ũyũ nĩtuonete andũ marenda kũira kana mageka kĩndũ gĩtagwo tanning. Wĩ mũthaka o ũrĩa wombirwo nĩ Ngai. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu. Njĩtagwo Ben Githae na ndĩrathikĩrĩria wa Karĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inooro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ. Nĩ tuba wa mathako. Naam, nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mũthenya waku nĩ ũrathiĩ na mbere wega mũno na nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũkorwo tũkĩrũga wantu moja ho nginya kũrĩ iharo-inĩ citũ nĩgetha tuone na ciana cia atumia irathiĩ na mbere kwĩgangara ũndũ mũna gwĩtigwo nĩ thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya. Na karibu kuchwa kĩrabu gĩa Tusker FC nĩwe Charles Okere ahota gwĩkora agĩthũgũna gatũkĩre twa thuya arĩ mũciĩ thutha wa maumĩrĩra matarĩ magũkorwo makĩganwo mũno ma kĩrabu kĩu. Na mũthenya wa ira maraheo makĩrũro ma mboco nĩ timu ya AFC Leopards na ngurinyo gwa kĩbũgũ thĩinĩ wa ligi ya gũkũ bũrũri-inĩ ya FKF. Mũikarĩri gĩtĩ wa Tusker FC Charles Gacheru augĩte nĩ mahete kochi ũcio ihinda rĩa kũigana, no ĩndĩ o ũrĩa marathiĩ makĩmũheaga ihinda noguo maũndũ marathiĩ mamũritũhĩire na no nginya kũgĩe na ũgarũrũku nĩgetha kĩrabu gĩkĩ gĩtikae gũkorwo gĩkururia hiti mũrĩngĩti kĩmera gĩkĩ. Leopards wamecheza vizuri, hawa wamekuwa wakicheza mechi, sisi bado ile rustness iko. Tumeachilia magoli 4 na si jambo la nzuri, kwa sababu ukitaka kupigania kikombe lazima defensively ukuwe vizuri kwanza. Ũcio nĩ okere akĩgathĩrĩria timu ĩno na gũkiuga mathĩna marĩa marĩ thĩinĩ wa kĩrabu gĩkĩ tiwe no ĩndĩ nĩ athaki arĩa ahũthagĩra harĩa thutha harĩa magĩte na mbogoro na ũguo kũrekagĩrĩria mũbira ũkageraga gatagatĩ ka magũrũ. Kwa FC Leopards wamecheza vizuri, hawa wamekuwa wakicheza mechi, sisi bado ile rustness iko. Tumeachilia magoli 4 na si jambo la nzuri, kwa sababu ukitaka kupigania kikombe lazima defensively ukuwe vizuri kwanza. Nake mũrunawe wa kĩrabu kĩa Bandari FC Razak Siwa nake rathiĩ na mbere na gũkagethĩrĩria nake ake nĩ tondũ wa ũrĩa marerutanĩirie mũno mũthenya-inĩ wa kiumia makĩgũtha timu ya Kakamega Homeboys na ngũri 2-1. Thĩinĩ wa ngucanio ĩno timu ya Kakamega Homeboys nĩo matongoretie na ngũri 1-0 ndagĩka-inĩ cia gũka kũrĩkĩrĩria nĩho timu ĩno ya Bandari FC mahotire kuonana mweke ũcio wa gũkorwo makĩiga thĩ timu ĩno ya Kakamega. Huwezi kucheza 90 minutes wewe unashambulia tu, hakuna. Kuna muda lazima kuna watu wanakuja juu wanakuwa chini. Hatukuanza vizuri sana. Second half ndo kidogo tulianza kuamka baada ya kufanya hizo substitute. So nawashukuru sana vijana, wamejituma kadri ya uwezo wao na tumepata ushindi. Na tũgĩtigana na icio cia mũbira wa magũrũ tũingĩre thĩinĩ wa mũthako wa ndati kũrĩa mwandĩki witũ wa kuma kũrĩa mwena wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira nake aratũmũrĩkĩra wega igũrũ rĩgiĩ mũthaki ngũthi wa mũthako ũyũ wa ndati wĩtagwo David Munyua ũrĩa wamakirie thĩ yothe thutha wa gũkorwo akĩgũtha na agĩkorwo akĩka wega mũno makĩria thĩinĩ wa mathako marĩa mararĩ kuo ma ndati. Reke tũmenyithie ta ũrĩa maũndũ mahana. Gĩikaro-inĩ kĩa Luta Kabati Kandara gũkũ Murang'a kũrĩa nĩkuo ambĩrĩirie thabarĩ ĩno yake ya gũthaka ndati thutha wa kuonio mũthako ũcio nĩ mũratawe mũteti kuma Maragwa Cyrus Ngugi na kũrĩa na hau kabere we atũire athakaga mũthako wa pool table. Munyua na ũrĩa ũkĩte gũkũ gũcokia ngatho arambĩrĩria na gũtarĩria ũrĩa ahotire kũhota mũthaki Mike Dedeka kuma bũrũri wa Belgium ona thengia wa gũkorwo ambĩte kũhũrwo seti cia mbere 2. Kuma Dedeka rĩrĩa akoretwo ena point 2 mbere yakwa ndamenyaga tũtarĩtwo nĩ mũthuri tũrona nafasi. Munyua na ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ wa mahiũ wĩra ũrĩa arauga kwamba kũiga keheri-inĩ kwa ihinda nĩguo kwamba kũnyita itemi mĩthako-inĩ ĩrĩa ĩroka ya ndati. Oho agĩtarĩria ciĩgiĩ kĩgi kĩrĩa kĩambire kũmũmba ũthiũ-inĩ hĩndĩ ya mũthako ũcio. Kĩgi gĩtingĩkũratha o ũguo gĩoka ũguo no nginya ũke distract, koguo ona kĩngĩapia thura-inĩ yakwa ona thaa ici rĩ, the only thing is to be calm and just let it do whatever it does. Nĩ gwĩkĩra mwerekera wakwa mũno kwĩ ndati no ti kuga atĩ nĩ ndiganĩire ũhoro wa veterinary. Ndĩna bũrũri wa kũrũĩrĩra kĩndati na ndĩna continent also kũrũĩrĩra kĩndati. Ĩndĩ hihi nĩkĩ gĩathire na mbere ikereka-inĩ rĩa kerĩ harĩa ahũrirwo seti 3 hatarĩ macokio nĩ mũthaki kuma bũrũri-inĩ wa Netherlands nĩwe Kevin Doet. Mũthũngũ ugaga experience is the best teacher. Gũkorwo atĩ tũtirĩ twathiĩ rĩngĩ, gũtirĩ mũkenya ũngĩ ũrĩ wakorwo hau rĩngĩ, tiũĩ potential ĩrĩa tũngĩkorwo nayo nĩ ya playing part. Mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ya ũthaki wa ndati thĩinĩ wa Afrika nĩwe Tony Kimani me hamwe na Munyua makiuga Kenya nĩ ĩrabatara kũruta magũrũ ngũnia harĩ kũhĩmbĩria na kũhe kĩgĩna mũthako ũyũ wa ndati ũrĩa na hau kabere ũtarahĩmbĩirio mũno. No hoe mũno thirikari ĩtũteithie ĩtũhe support ya either nĩ boards na mbeca na cia kũgũra equipment na gũ support kĩrĩa athaki. Inoro FM tuba wa mathako kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Wingback Joseph Wachira. Thank you mũno Wingback Joseph Wachira nĩguo tũmũrĩkĩra horo wĩgiĩ mũthako ũcio ũrĩa kaingĩ na kaingĩ andũ makoretwo makĩũkuruhania mũno na andũ arĩa maceraga na gĩkonyore tondũ kũu kaingĩ na kaingĩ nĩkuo gĩthakaga no nĩ tũgĩrĩkĩtie gũkĩona mũthako ũcio nĩ wa mũndũ no ũtũme mũndũ agĩe na ngumo nene mũno makĩria tiga bũrũri-inĩ ona nginya nja wa bũrũri. Na mũndũ iharo-inĩ nĩ bamba moto sana njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuba wa mathako na Inoro FM. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩthĩrĩrĩka. Mami-rĩ eri kwakĩũria atĩrĩrĩ no ũcio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serererwo Ngai andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkomba rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderie ũyũ. Ithithi Gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde, tũgĩthĩrĩrĩka. Muthenya no gakia baba anyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Nĩwe ũtũkinyithĩtie haha baba, nĩtwagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Ĩ nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua ĩtarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu ũiyũire hangarata? Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Ihinda rĩa back to school rĩu nĩ ikinyu na mũciari o wothe endaga harĩa kũhonokia kĩndũ rĩrĩa aragũrĩra ciana ciake indo cia gũcoka thukuru. Naivas Supermarket rĩu ĩragũteithia kũhonokia bajeti ya gũcokia ciana ciaku thukuru na gĩcunjĩ kĩa 50%. Na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ kwĩna kĩhĩtahĩtano gĩa kwĩhotanĩra ngari na nduthi, na gũkinyĩria rĩu ngari 3 na nduthi 10 nĩ irĩkĩtie kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũmenye ũrĩa ũngĩtuĩka mũhotani na Naivas Supermarket, ikara o haha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tũkĩhagaria. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ĩ, ngumo no ciro gũcokerera Ngai, nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo no ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na wa Karĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Kujipanga na CoBank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, biz sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Soso ndume one kairĩtu karĩa ndakwĩraga ndathiĩ kũrora Nyĩrĩ, kairĩtu gũthakara kũmbwo wega, mĩtugo no ta ĩrĩa wandaragĩria. Njĩtagwo SP Chege kana Yes Gonyo na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore. Ĩno nĩyo ndoci yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thĩrĩrĩka. Matatũ-inĩ no mciriri, thoko-inĩ no mciriri, jeshi ya nduthi no mciriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka. Kahiga karĩa karĩ werũ nĩko gatũmũte mũciĩ, kahiga karĩa karĩ mũnyũ ĩ nĩko gatũma ũndige, Kahiga karĩa karĩ mũnyũ ĩ nĩko gatũma ũndige. Ndiragũtigire nĩ kwenda nĩ ciĩko iria wananjĩka. Ndiragũtigire nĩ kwenda ĩ nĩ mũrĩa ũrainirie gũtũ. Ndiragũtigire nĩ kwenda ĩ nĩ mũrĩa ũrainirie gũtũ. Nĩ atĩa ndagwĩkire na nduge cia mũrara nĩcio njũru. Nĩ atĩa ndagwĩkire na nduge ĩtwarĩrĩrie tũcokanwo. Nĩ atĩa ndagwĩkire na nduge ĩtwarĩrĩrie tũcokanwo. Wendo ũyũ waku ndikũwenda ũthimagĩrwo ta mbakĩ. Wendo ũyũ waku ndikũwenda ĩkaba ng'aragwĩre rũtũ. Wendo ũyũ waku ndikũwenda ĩkaba ng'aragwĩre rũtũ. Don't look up Moringa. Seriously. Njĩra nĩ atĩa ngwĩkĩte mwendwa kĩrimũ gĩtihũragwo. Njĩra nĩ atĩa ngwĩkĩte switi ĩngwĩre sori tũcokanwo. Njĩra nĩ atĩa ngwĩkĩte switi ĩngwĩre sori tũcokanwo. Marĩa wananjĩka nĩ maingĩ na sori yaku no ya kanua. Niĩ ndũkũndoria rũmande ĩna wendo wa cebecebe. Niĩ ndũkũndoria rũmande ĩna wendo wa cebecebe. Ndirĩ ndaigua cira wa wendo nayo nĩ tũgũcirĩra. Ndirĩ ndaigua cira wa wendo ĩ noyo nĩ ũgwetherwo njũng'wa. Ndirĩ ndaigua cira wa wendo ĩ noyo nĩ ũgwetherwo njũng'wa. Tũtikũgucanĩria wendo nĩ kũrĩ acio marĩ ithimi. Tũtikũgucanĩria wendo ĩreke nyambe ndĩikarie. Tũtikũgucanĩria wendo ĩreke nyambe ndĩikarie. Niĩ ndũkũndoria rũmande ĩna wendo wa cebecebe. Niĩ ndũkũndoria rũmande ĩna wendo wa cebecebe. Etagwo mũtigaire Joseph Kamaru rwĩtagwo wendo wa cebecebe rũrũ. Thaa 5 mũthikĩrĩrie kehanda wega na ndagĩka 22 mũciĩ ũtugi na ũtana Inooro FM. Na nĩtwaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ ngatho cia mwanya harĩa hothe ũrĩ nĩ gũtwenda gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku. Kwanyu kũhana atĩa gwĩ thayũ kũrorokire kũmatha kũhana atĩa kagenyi marĩ mare salimika sana wĩ kũndũ gwĩtagwo Caragita Nyandarua hai wa Karende niunga ya moya kuma Kĩrĩnyaga gĩcũgũ kĩa Mũtũgũ salimia Kamonde na Drunken weekend master wa Karĩndĩ Kamonde na gĩkonyore twĩ hamwe sana, etagwo Michael Ndegwa aka Waru Waru, kuma barabara-inĩ rungu rwa mũtĩ Nyamacaki Primary Center Panel Wainaina ndakuona, Karatina University tuko tunda Ndegwa wa Nyandarua, Nyamatamu Products and Mbushari OJ Membly, tuko tuned sana wa Karĩndĩ Amere Wanjirũ Nyakero, and I'm about to join. Oh my guy. She's about to join Mangu Girls but with no money. Saidieni please. Ona he mũndũ bado ũranyandĩke andũ mena mathĩna mau. Nyonete mũndũ ũrenda gũthiĩ Chogoria Girls. Ũrimwona kwa page yangu. Mena issue. Gwĩciria maũcio nĩ maũndũ marĩa ndaragĩrĩria wa Karĩndĩ. Ma Ngauga thirikari rĩ ĩtũme gĩthomo gĩkorwo gĩ gĩa bure. Nĩtiguo. Tondũ sometimes it hurts. It's very painful. Kuona mũndũ arathoma na kĩo, mũciari nĩendirie ng'ombe nendia mũgũnda, arabu mwana arĩkia cukuru akaga gũthiĩ secondary. Na ti atĩ ndathomete. Ti atĩ ndathomete. Kĩo mwena wake nĩekĩrĩte. Ta niĩ wa Karĩndĩ, one thing you don't know about my life, I'm an A alumni. Ndaumire na A. Chogoria Girls. Athomagĩra Chogoria. Ndathomagĩra Chogoria. Kana nĩ ya mũndũ wagĩrire. Kana nĩ your sister warĩ kũu ũkĩmũgĩra ũkiuma nayo yake. Mũiguĩte kũrĩa ndathomagĩra nginya ona inyuĩ mwendaga gũthomera kuo. Chogoria, by the way, Chogoria is a national. Kũrĩa wathomagĩra Hey, is a national school. It's a national It's a school. serious Chogoria school. nginya kũingĩra rĩ. Kwendaga to. Niĩ cukuru ĩrĩa ndathomagĩra secondary thaa ici nĩ Bloti. Baithuka mũno atarĩ wana. Na mea cukuru ĩrĩa Ĩ no anyonetie ĩmwe mwĩki. Niĩ rĩ cukuru ĩrĩa ndathomeire tu ĩmwe, niĩ ndathire secondary 7. 7. True story, 7. Na ĩrĩa ĩho nĩ ya mbere tondũ yarĩ ya thirikari ĩtagwo St Joseph Kĩangage. Ĩyo nĩyo ndathomire form 1, form 2. Form 3 na form 4 rĩ ngĩthomera rĩu Nairobi Mwĩki Kayole. Rĩu wakoraga landlord ona andũ nĩ mathamire mũno rĩ agakomborithia mwene cukuru. Rĩu mũgathoma ũgakora rĩu kĩrathi kĩanyu kĩ bedroom. Kĩoro nĩkuo mũigaga mabuku. Wanyita? Rĩu wathomaga ũkaigua wĩ mũciĩ. Ũraigua wĩ kũrĩa hagĩrĩire. Wĩ mũciĩ. Twacoka arĩa makorwo bedroom macokaga kĩrathi. Nĩkĩ gĩatũmire ũthomere cukuru nyingĩ ũguo na mĩaka nĩ 3? Indiscipline. Oh. Yarĩ indiscipline. Ndwarĩ na mĩtugo. Disciplinario, yarĩ indiscipline. Ti ũmũthĩ wambĩrĩria? Thaa ici ndĩna discipline. See, that's why I'm working. Ndũraiya. Ona gũkũ no kũũmĩrĩrio. Ke tuone mwaka ũyũ ũrĩa gwĩka. Ke tuone ũyũ ũngĩ. So njuge atĩrĩrĩ, rĩu icukuru icio ciothe ndathiaga rĩ, gũtirĩ ona ĩmwe tũire. Tondũ ndirikanaga atĩ ĩrĩa kwanza yaheire yetagwo Vine Branch. Kũhĩa. Kũhĩa. Yaga gũkomborwo ĩkahĩa. Yekire atĩrĩrĩ, he mwarimũ wĩtagwo Mr Kamau. Mr Kamau rĩ, nĩ amenyerete mũno kũhũraga arutwo. Arutwo arĩa mabangire gũcina cukuru rĩ, akĩhingĩrĩrio rumu yake. Ũngĩakorire agĩkaya kũu nisameheni rĩ. Nisameheni mnifukulie. Nisameheni mnifukulie. Nĩ akĩhingũrĩirio. So cukuru ĩyo akiume na discipline. Nona kanyau kaumaga mũrango-inĩ enyihĩtie. So agĩkiuma Mũgĩcina ĩyo. Ĩyo ĩgĩkĩhĩa ingĩ nĩ mũgathiĩ mũgakora mũthenya wa kũhingũra wakinya rĩ ũgakora kwĩna andũ. Kwĩna tenant. Ũkarigwo ka aciari metirwo. Na moka na twana tũnini. Warigagwo ai kakwanĩkĩtwo nguo. Cukuru. Na ndabe. No kona ĩĩ tũtithomaga na baika. Baika ndĩrĩ part ya uniform. Na mĩkũgi ĩhang'ĩte igana belt cover. Ĩyo kaĩ wa Karĩndĩ ikaraga. Ai Karĩndĩ ikaraga gũkũ. Mĩkũgi ĩrĩ mũcurio mũgima ĩkaihũra. Mwaka ũyũ ndirarĩria wa Karĩndĩ ũyũ. Ndenda Hau gũthondeka. nĩwe wauga. Ĩĩ niĩ ndĩrenda rĩrĩ tũcokane na wa Karĩndĩ. So ngĩgĩthoma wega, so nderiragĩria rĩrĩ, nderiragĩria ũrĩa wonaga andũ nĩ maceragĩrwo visiting. Oh, visiting, Visiting day, day. Clinic day. Tondũ rĩu ũmenye visiting itũ rĩ, Muthenya ũcio wakinya twathiaga rĩu kuona aciari twĩragwo tũinũke muthenya wa To visiting mũgũgĩcererwo kũ? tondũ rĩ baba itũ aikara mwĩki. Niĩ ndaikara ndĩ cukuru we boarding abo menye cukuru mwĩki. na menye rĩu boarding ici nona ta rĩu Chogoria girls rĩ no anga maumaga mwĩ cukuru No. ithuĩ ranji nĩ ũkuma wethe ũgetha ikondo. Ithuĩ ranji nĩ ũkuma ũgetha ikondo na ũgetha tũbiribiri na mwarimũ akwĩre ndetenye injabinjabinywa. Mwarimũ nĩ agũkwĩra uniretenye injabinjabinywa. Ũgĩũka na rĩaku ũka na rĩakwa. Ĩĩ, so ũguo mau nĩ maũndũ twamenyerete ona kamũndũ gatarĩ wana na andũ arĩa twathomaga nao Vine Branch no mekire ho mũkonde. So kĩroko wokĩra rĩ nĩ boarding yakoragwo boarding na day school. Ĩĩ, nĩ itukanĩte. Nĩ itukanĩte. Rĩu airĩtu rĩ nĩo marĩ day, anake rĩ twakoragwo boarding. Mũtingĩambũndire inyuothe. Tũtingĩambũndire. By the way, ona ithuĩ. Ona Ona cukuru. ithuĩ nĩ airĩtu mambũndaga. Ĩĩ. So rĩu inyuĩ rĩu mũkainũka. Ithuĩ boys ikainũka. Rĩu ithuĩ rĩu wokĩra kĩroko nĩ ũngĩaumire ũgĩre mandathi haya andũ kwarugagwo mandathi mahiũ kũu ũguo bara. Bara. So rĩu noho wathiaga ĩkorwo wĩna kairĩtu mwĩ ndũgũ ũgathiĩ ũgakonera Ũgakoera. kĩroko kĩu thaa 7 ũkagĩra rĩu Makondo. makondo. Haya hwaĩ-inĩ twarĩkia cukuru 5 nĩ twetĩkĩrĩtio tume bata thaa 3 ũkorwo wacoka. Ĩĩ. Ũtukũ. Bata thaa 3 ũkorwo wacoka. Rĩu nĩ mwacemanagia na mwarimũ na kũu akĩgũra gĩtheri ũkamwĩra ndio. Nĩ anjĩ. Auga ũrĩaga Bata theri. 3 ti nginyu. Bata 3 angĩkorwo 3 ti nginyu rĩ nĩ mũgũte abu ithuĩ twakorwo na nguo cia mũciĩ. Ĩĩ. So, Cia kumĩra. cia kumĩra no ngĩumĩrire no ngĩumĩrire ũgũthiĩ ũguo. Ndũgacambithie cukuru. Gũtirĩ cukuru yatigĩrĩte gũcambithio ĩ. Ona kaba ũcambe wĩ ika. Kĩrĩa kĩangeria nĩ atĩ thaa 7 nĩ maumaga kũgĩra ikondo. Nĩ wetĩkĩrĩtio ĩyo yarĩ ho na rĩu menye no nginya rĩu irio cigekĩrwo maguta ma tawa ũrĩa ciagĩkĩragwo kawaida na ithuĩ tũtiĩkagĩrĩrwo maguta ma tawa Tondũ nĩ mũrauma tondũ nĩ nja. mumaga. Ũguo kĩrĩa ngĩgirĩrĩria rĩ mũtiraga. Kĩrĩa maguta Nĩũgũthiĩ na hau ũcoke ta mũciari ngoro ĩ ngenu. He! Ah. Na ithuĩ rĩ akĩona harĩa tũkĩrĩ rĩu maũndũ. Wagĩire kĩ form 4? Twarehire maratathi. Ithuĩ twĩna kamonde gĩkũ. Oi. Twarĩ raini-inĩ ya gwĩtwo interview handũ. Tũkĩhingũranĩra ngoro. Twĩ hau twetereire twĩtwo tũkĩhingũranĩra ngoro na gĩkonyore. Ĩna certificate cigana. Ngira kamonde niĩ ndĩna scout. Ĩ ngĩona mbere. Ngĩona ũcio nĩ ekuoywo ndigwo. Niĩ ndarĩ ne. Kamonde ena ĩmwe rĩu twĩka mahĩtia Na ĩ mbahaca. tũkĩriganĩrwo nĩ mbahaca ĩmwe. Ngira kamonde woi tũticokete ũndũ ũrĩa ngĩhungũra ĩyo no mbu angiuga. Okay, nĩ twahĩtũkĩte no ti kũhĩtũka rĩrĩ. Wagĩire kĩ? Ndarĩ na C minus. Oh. Ona kamonde nĩ wagĩire twanyitanĩire. Twarĩ na duo. No nĩ C weak. Nĩ C minus very weak. Ĩrera D O. C. Oka. Hafifu. C. C hafifu. C very delicate. Ndaigua C very delicate. Ĩngĩhutia hanini atuĩka D. Rĩu ona tũhoyagĩra ciana citũ itigatũtũkie. Twarutire certificate tũikarĩire desk-inĩ twetereire gwĩtwo. Na kaĩ Ngai nĩ mwega tondũ he handũ No tũtiarutire. itionirwo. Itionirwo. Ngai. Na ithuĩ rĩ Na we are very smart. Interview-inĩ rĩ Ahana ta egwĩtia. gĩthũngũ kĩrĩa twahũraga athiĩ akĩra so why before we get there. So after form 4 After form 4 rĩu gũtirĩ handũ hangĩ mũthiĩte? Ndekire nginya graduation. Ya kĩ? Ndarĩ na ya degree Ĩrĩ ya kĩ? Degree ya? computer packages. Ona niĩ nĩ njĩkĩte. In Excel, PowerPoint. Microsoft wording cio ciothe na rĩu ngĩka nginya Excel nĩyo ndahĩtũkire wega na ngĩkĩrwo may you excel in life. Na no ũthiĩte wega. No thiĩte wega mũno, ngĩka rĩu ĩyo computer packages. Eh, kĩndũ kĩngĩ. Na ĩka driving. Ĩgĩka Nĩ driving. ũgeretie. Icio nacio certificate mwena cio. Eh. Niĩ Na ndĩna- we wekire rĩkũ wakarĩte? Na me am a qualified kĩrĩa in every aspect. Niĩ ndekire niĩ njabinĩ nĩ ndarĩ ndama wa mobile spares. Thikĩria ndĩroka. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana ũndũire witũ, reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangarĩ, mũmbũi wa mbarĩ ya mbu Gĩkũyũ. Oi, nyũmba yanyu ya kĩbinge nĩ ya kĩbinge kana nĩ ya thuo? Nyũmba nĩ ya kĩbinge ndũrĩte. Mbarĩ nĩyo ya thuo. O mbarĩ nĩyo ya thuo. Nĩ kũrĩ ngũrani ya nyũmba na mbarĩ. Na nĩ ũrĩtũtaũrĩra ũhoro wa mbarĩ icio. Na ndanataũra mũno. Ndũkĩnjĩraga gũcokera mbũgũ ti kũrĩ. Kĩnogete. Nyũmba nĩ kanini. Na nyũmba rĩ gaciaragwo nĩ gĩthaku. Mbere he gĩthaku. O mbere he gĩthaku. He gĩthaku. Gĩthaku nĩkĩo gĩciaraga nyũmba. Gĩthaku nĩkĩo gĩciaraga nyũmba. Nayo nyũmba ĩgaciara mbarĩ. Ta reke njũrie ta njũgũ na njuge ũke wegega njũrie atĩrĩrĩ, rĩu wa ndũng'ũ wakwa nĩ gĩthaku? Ĩmwe nake mũtirĩ mũrakinya. Atĩ atĩa? Wa ndũng'ũ nĩ mũtumia waku nawe mũrũme. Rĩu kĩndũ gĩtagwo nyũmba rĩ, amini ona mũciĩ wa mbũi wa ngarĩ bado no mũciĩ wa ngarĩ na mũiru wongĩ na mũiru wongĩ na guka wanyu nĩ ũmwe, nĩyo kĩu nĩkĩo gĩthaku. Mwathi ndananyita. Rĩu gĩthaku rĩ nĩ gĩa cũcũ wa baba wanyu. O gĩthaku nĩ gĩa cũcũ wa baba Gĩtaragio itũ. naka gũtirĩ gĩthaku kĩa mũndũrũme. Cũcũ wa baba wanyu ũretaga cũcũ rĩ nĩwe mwene gĩthaku. Nĩ waithĩra. Ũcio nĩ gĩthaku kĩa waithĩra. Rĩu niĩ no njuge nĩ gĩthaku. Wĩ wa gĩthaku kĩa waithĩra. Haya. Ĩni tondũ atumia acio rĩu a mami wanyu rĩ, ũyũ rĩu waithĩra nĩ cũwe wa arũme ao. Rĩu kuma hau kĩu nĩ gĩtha nĩ gĩthaku gĩtirĩ kĩratuĩka mbarĩ. Rĩu kuma gĩthaku kĩu na gĩthaku kĩngĩ ĩyo nĩ nyũmba rĩu. Ĩndi. O rĩu gĩthaku gĩthaku kĩu na kĩngĩ ta kĩo. Gĩthaku kĩngĩ na kĩngĩ. Ithaku igĩrĩ kana ithatũ ĩyo nĩyo nyũmba. Ta rĩu rĩrĩa athuri a tene, tondũ nĩ njiguaga guka arĩ na atano rĩ, rĩu icio nĩ ithaku ithano. Ĩndi. Ehe. Icoke rĩu icoke ituĩke nyũmba cianyitana na kũngĩ guka wanyu na kwarĩ nakuo. Kuma hau rĩ ĩtuĩke mbarĩ. Ĩtuĩke mbarĩ. Ĩndi rĩu nĩ gĩthaku gĩkĩ na gĩthaku kĩrĩa gĩaciara nyũmba. Nyũmba ĩno na nyũmba ĩrĩa na ĩrĩa nyũmba ta 10 ĩyo nĩ mbarĩ. Ĩyo nĩ mbarĩ. Ũguo na ĩgwĩtanio rĩu na guka. Ĩhĩ. Rĩu nĩ ithe wa guka wanyu na kũu mbere. Tondũ rĩu rĩ ũrĩa nake guka wanyu etaga guka rĩ nĩwe mwene mbarĩ ĩyo. Ũguo mũgatuĩka ambu ya mbarĩ. Ya mbu. Ĩni rĩu mbu ti great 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 grandfather. Ũguo nĩ ta kuga tũikare haha tũcore kabica tuge atĩrĩrĩ nĩgetha njũgũ na nyite, tondũ njũgũ na hakũnyita rĩ nĩendaga gũtarĩrio wegega. Ĩĩ nĩkĩo iguaga akĩra karwĩmbo toka wegega. Rĩu rĩ njore haha njugaga ĩno nĩ gĩthaku kĩmwe na gĩkĩ nĩ gĩthaku kĩngĩ na gĩkĩ nĩ gĩthaku kĩngĩ. Rĩu ithaku ta ithano ciathondeka nyũmba. Nyũmba ĩno nĩwe ĩgũcira. Nyũmba ĩyo nyene ĩcire. Na nyũmba ĩyo he nyũmba ĩngĩ tayo. Na ĩngĩ tayo. Rĩu acio nĩ othe nĩ andũ amwe. Andũ acio rĩu magacoka maingĩha magatuĩka mbarĩ. Rĩu ithaku ici rĩ, ciana cia mũciĩ ũyũ wa ithaku ici rĩ nĩcio guka wa guka wao nĩwe mbarĩ. Ĩndi. Tondũ rĩu nĩ ciarama. Ĩndi. Nĩ ciaingĩha. Gũgagĩtagwo rĩu ambu ya mbarĩ ya mũthuri ũcio. Ta rĩu ithuĩ tũrĩ ambu ya mbarĩ ethaga mbarĩ ya thuo. No thuo ũcio rĩ ekwendera mũno tondũ nake nĩaciarĩte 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 kĩhĩ kĩrĩa nake guka etaga guka. Ĩndi. Ũguo gũtuĩka mbarĩ rĩ, mbarĩ nĩ yakoragwo ĩna nĩkĩo nĩ kũrĩ ndĩa ya mbarĩ, nĩ kũrĩ ndĩa ya nyũmba, nĩ kũrĩ ndĩa ya gĩthaku. Atĩ inyuĩ mũtikũbatara gũtira mũgĩitĩra kaburi kau andũ angĩ. Acha. Mũkũrĩa oro inyuĩ mwĩrĩ ene mũrĩ gĩthaku. Na nĩ kũrĩ ndĩa ya mbarĩ, ndĩa ya mbarĩ nĩ ndegwa ikuaga ta 10. Ũguo ũgĩthiĩ kũracia wakoragwo wĩharĩirie rĩrĩa andũ matarĩ akarĩ atĩ nĩ ũkũrĩa o ndegwa 2 kana 3 nĩgetha andũ maiganie nyama. Ũmũthĩ ndũ andũ mathĩnjaga gathiia nĩguo kana gathungu. Gaka Makaiga gaka mambura ka nĩ njomo. njũro. Ũcio nĩ mũthuri ti Rũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tumba nake kwa Inoro FM. Njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa mbarĩ ya mbu na nĩndĩ kamwe cabu no niĩ kĩrorũma nyambo kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Hihi pressure ya back to school nĩ ĩrahinyĩrĩria bajeti ya gwaku mũciĩ? Reke tũkũhe kĩhonia, ũrĩhe bithi ũhorerie meciria na Family Bank Pesa Pap mobile loans kana biashara loans nĩguo ũtwarithie biashara yaku na mbere o ũgĩcokagia ciana ciaku cukuru. Arutani nĩ tũramahe check off loans cia kũrĩha nginyagia na mĩeri 132. Rĩu eherera kũbanga raini rĩrĩa ũrarĩha bithi amu no ũrĩhe na Family Bank Pesa Pap mobile ona kana online banking o rĩo. Hũthĩra Family Bank Visa ona kana Mastercard ũgĩka shopping yaku ya cukuru hatarĩ marĩhi o mothe. Cagũra Family Bank ũmũthĩ tũkũhũthĩrie mũtũrĩre. Cerera rũhonge rwitũ o ruothe. Hũra 0703 095 000. Family Bank, with you for life. Matatũ-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Joy wa Macharia. Ndumomogo yociainagwo re mũthongo ũcio wainagwo nĩa gũtiarĩ ona kamwe kwĩutereria ye nyondo ya mũhiki agacema ũmũthĩ ũyũ nĩo mũnyonyi mũcati ũgĩtuĩka kabaika karori gikare fashoni ngũkwĩra ũmũthĩ ũyũ thutha no tũthiũ. Yeah. We. Matatũ-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Joy wa Macharia. Ndumomogo yociainagwo re mũthongo ũcio wainagwo nĩa gũtiarĩ ona kamwe kwĩutereria ye nyondo ya mũhiki agacema ũmũthĩ ũyũ nĩo mũnyonyi mũcati ũgĩtuĩka kabaika karori gikare fashoni ngũkwĩra ũmũthĩ ũyũ thutha no tũthiũ. Yeah. We. Wakwara indo nĩakĩare wega etemanie ta kĩa mũgũnda na menye kũrĩo hwaĩ-inĩ ateremwo ainũke iromo ciake cinie mĩcama nini gwĩkenera irabu ndũkahinge ciothe nĩgũkaga gĩtakĩra irio ũkorage mwarĩ witũ nĩũkomereirio. Tikwega rwĩmbo ndĩmoe mũkũrũ ahutagia orogetha mũthĩna wĩthĩ wake kenyera toyo waringwo cũkũ nĩ thitima mĩgambo kĩngĩ nĩrĩa ũĩ ti angĩ nĩ hau ũhutĩirie na kĩamũka mũciaraire mũrango ũguo njamba yoka ndĩkararenja ndakahũrwo ndakararaja mũthuri. Yeah. Mĩbira na ti ya kĩharo ti thiomi ng'eni kũrĩ ciana tũgeni kuona ciana nini thikũ ici makĩua atĩ nĩ mbaruni tondũ andũ nĩ maigire igoti ithaka ciatuĩkire imamo ona itoĩ mũno no njuge nĩ ũrathi ũrĩa werirwo atĩ nĩ ũkainga nĩ ũrathi. Yeah. Ngatha nacio ithimane hinya Gũkuana magĩkua gĩthũri Kana mũkinyĩre wa njamba Matoĩ kana cuma yayo ĩgucĩtio nĩcinyuagwo na mathaa. Maina wa Afro Country Studios. Thank you, Daddy. Ah. Shamora. Yeah. Latest brand new. Umakorega itogwe ciarera. Joy wa Macharia. Wa Macharia. Igua. Rwĩmbo rũrũ no ruone kũndũ gwĩtagwo YouTube, rwĩtagwo Dumo Mũgoyo. Nĩ rwa Joy wa Macharia. Ah, 18 plus. Ah, beautiful song here. Kajoy gaitu. Kajoy nĩ Kajoy. waganu wakwa wothe karawĩkĩrire. Kajoy. Karawĩkĩrire rwĩmbo-inĩ. Wambirie gũcaria gũcera na micro harĩ Kajoy. Nĩ university Mike Rwande onire na ena Mike Rwande ena university. Nĩkuo mũndũ ũgwĩtwo Joy. Na mũrutwo hamwe na arutwo arĩa magraduatĩte nĩ Joy kuma university ya Micro nĩ Joy wa Macharia, Samido na Tony Young ona Wanja Wanja nĩ Asali. gũkaroka. Wanja Asali no wa cukuru ũyũ. Nĩ wa cukuru ũyũ. No rĩu nĩ hĩndĩ ekũ-graduate. Wanja nĩ alumni arĩ kuo. Wanja is a alumni. Yakwa Mike Rwande. Ona nyoko. Mathomaga na nyoko. Rĩu ndakĩjoinirwo nĩ nyoko. Nyoko tiwe wakĩmũjoinĩra. But it's a beautiful song. It's a beautiful song. Another thing is it's an investment video. It's a video was good. Audio was good. Vocals was good. Very nice. It's called Macharia. Very nice. Macharia. Taigua ibugo gĩkĩ. Taigua ibugo gĩkĩ. Ibugo gĩkĩ. Haha. Wakwara indo nĩakĩare wega. Etemanie ta kĩa mũgũnda. Na menye kũrĩ o hwaĩ-inĩ ateremwo ainũke iromo ciake cinie. Gũcama nini gwĩkenera irabu ndũkahinge ciothe. Nĩgũkaga gĩtakĩra irio ũkorage mwarĩ witũ nĩũkomereirio. Kĩu tũtingĩarĩrĩria. Ona hatirĩ bata. Kĩu rĩ no ta rũrũ rũngĩ arainĩte rwa rwa mbũni. Na kahũa. Obe. Rĩu gĩkĩ tũtingĩhota kwarĩrĩria. Kagode slow. Nĩkĩ? Ndũranyita. Ndiraigua rwĩ rũru. Wakwara indo nĩakĩare wega. Etemanie ta kĩa mũgũnda. Atĩ namenyerere rĩrĩ. Ndagakome hwaĩ-inĩ ahota gũteremwo. Agokĩrĩirwo Rwĩmbo rũu nĩ rwega rwa kwendia mĩgũnda. Wega. So andũ arĩa mena kambuni cia mũgũnda look for Joy. Tondũ nĩ agweta handũ rĩrĩ. Na gũterema. Taigua taigua haha. Haha. Nĩ haha. Haha. Harĩa ndĩrenda mũigue. Haha. Haha. Aha. Wakwara indo nĩakĩare wega. Etemanie ta kĩa mũgũnda. Na menye kũrĩ o hwaĩ-inĩ ateremwo ainũke iromo ciake cinie. Gũcama nini gwĩkenera irabu ndũkahinge ciothe. Nĩgũkaga gĩtakĩra irio ũkorage mwarĩ witũ nĩũkomereirio. Wawa. Samora. Rĩu ndaigua kĩndũ. Nĩ gũkaga gĩtaraire. Nĩ gũkaga gĩtaraire. Rĩu namenya nĩ kũrĩ andũ. Micro anyaruta wĩra mwega. At least nĩ tũrona maumĩrĩra ma gĩthomo. No anyita rĩu gĩkonyo. Nĩ ũrandĩkire rwĩmbo rũu nĩ Joy? Nĩ Joy. No Joy ti kega. Kwanza cia ndemano. Joy ti kega. Rĩu tigana ndemano. Nona kĩndũ gĩothe kĩũru. Kĩũru. Joy nĩoĩ gũkĩruta wega. Kĩndũ gĩothe kĩũru. Joy. Ĩkũhitha kũu thĩinĩ. Tũmũ challenge rĩrĩ nĩ ine gospel. Bado no kaine. Ũigue ũrĩa akera mwathani. Akera mwathani iromo ciembe citembe ndoka gũtengemania iromo. Pa. Sini. Kamwenda, I don't know what is wrong with your mic. Nĩkĩ na andũ nĩ mũranjigua? Ona mũhĩa wa maina ndona akĩũria na haha ĩronekana ĩ sawa. Tageria ĩrĩa mic 3. Kwanza ngwakĩirie ciothe. Ngoro ndirĩ ndĩroka. Ĩraiguĩka wĩ kũraihu. Ngoro o rĩu ĩno rĩu nĩyo itaraigua. Ĩyo nĩyo ũtaraigua eh? Tiga tũigue rĩu. Reke nyongerera haha. Nĩrĩhũtire. Niĩ ndĩreigua. Tiga tuone kana tũkwĩrwo kana nĩyoka wega. Mũhĩa twĩre kana nĩyoka mzuri. Twacenjia twamũnengera ĩ mic 3 mic 2 nĩyauma nayo. Joy rĩ, Joy ũngĩmũthima wega rĩ, to mũndũ ti mũndũ atĩ oro ũguo atĩ mwega. No ndũĩ ndarĩ akorwo e mwega. Ndarĩ akorwo Na e mwega. ndahithagĩrĩra. Ĩ wega tondũ nginya gũkũ nenda-inĩ mĩarĩrio yake mĩke. No muonire aingĩrĩte raigua agĩtarĩria rwĩmbo rũrũ. Nĩwona ũrĩa mũndũ aigaga poem ũgĩkaga na ciĩko. Nĩguo ataragĩria rwĩmbo. Tũthiĩ gĩbungo kĩu kĩngĩ. Agĩka atĩa? Wakwara indo nĩekĩare wega. Etemanie ta kĩa mũgũnda. Abirwo mũ- Ũmenyerere hwaĩ-inĩ ũgũteremwo. Atĩ etemanie ta kĩa mũgũnda. Ũgũteremwo. Ageka rĩu na guoko. Gũteremwo. Gũteremwo. Oye menyerere hwaĩ-inĩ ũgũteremwo. Ũhanane na kĩa mũgũnda. Wakwara indo nĩakĩare wega. Atĩ mĩbira na ti ya na mĩbira na ti ya kĩharo. Ĩrahuhwo ta ciana nĩ ciana. Action ĩrĩa hũthĩrire mũno nĩ ĩrĩkũ? Nĩ gũteremwo. Wakwara indo nĩakĩare wega. Etemania ta kĩa mũgũnda. Na wathaka hwaĩ-inĩ ũgũteremwo ta kĩa mũgũnda. Gũteremwo na gũterema na matirũkama Jehova nareragĩrĩria. Anathiĩ. Mũthikĩrĩria thaa thita ĩtigĩtie ndagĩka 11 mũciĩ wa Tugi na Ũtana Inoro FM na thaa ici mũthikĩrĩria reke tũkũririkanie ciĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo Changamkia Krisi. Changamkia Krisi rĩu ndagĩka tũratara mũthikĩrĩria twauga tũkwenda ahotani erĩ. Ahotani aya erĩ nĩ ao mũhotani o mũhotani ciringi 10,000 10,000 nĩ ũgũcienda we nĩ ũrikĩte gwa Changamkia Krisi ndũe thimũ yaku thaa ici tũkuonia ũrĩa ũkũrika mwena ũcio. Oya thimũ yaku hihinya star 236 star 2 hash. Star 236 star 2 hash. O ũguo tu mũthikĩrĩria warĩkia gwĩka ũguo nĩ ũgũkora ciũria hũthũ hau ciĩgamaine na Inoro. Ũrĩa ũrabatara gwĩka no ũkorwo wĩ amemerekia a gũkũ tabarĩra iria marehaga. Wacokia ciũria nyingĩ nĩ ũgũkorwo wĩna mweke wa wĩyongereire mweke wa kũhotana ciringi 10,000 tũkĩrĩkĩrĩria thĩrĩrĩka. Baza thiri nĩ gũcokia ciũria nyingĩ, cokia kĩa mbere, cokia gĩa kerĩ, gĩa gatatũ, gĩa kana ũtegũtigithĩria na no ũkorwo we nĩwe tũgũkorwo tũkĩnengera ciringi ici 10,000 tũkĩrĩkĩria gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka oro rĩngĩ thimũ-inĩ yaku hũra namba ĩno. Star 236 star 2 hash. Star 236 star 2 hash. Ũguo peke yake. Yes, I. Nĩ wageithio nĩ Wanjirũ wa Moi na wa Mbui. Nĩ ndageithĩka sana. Wageithio nĩ Kariũki Mũcobi wa Gathambie mũtambo-inĩ. Nĩ ndageithĩka. Ona mũndũ ũngĩ wamũgeithia mũno rĩ, aretwo wega ta wega gũkũ Rubiza Flyover twĩ hamwe sana. Arauga ageithirio Jose Computer na mũtumia wake wĩtagwo Teresia Wambui, John manager e Rubiza Flyover, ũcio nĩ Jathimana mũini. Nawe nĩ ũrageithio nĩ Njoki Mũrĩgĩ. Thank you. Ona mũndũ ũgwĩtwo Esther Du. Asanta. Ona Terry Kimani. Thank you. Sami Gunya. Asanta. Blessing Ann. Masei Wambo. Arauga join mnoma si noma join fire. Thank you. Mary Kazeo nake gũkũ. Asanta. MC Rukwaro. Thank you. Na Mase Kariuki. Ona mũndũ wĩtagwo Honorable Safina Kenya Njui John Magia komitamboni sana. Na, Ona Njenga wa Kĩgoco wa PCA ya Kangemi kũndũ gwĩtagwo kwa Haraka nĩ tũrageithio sana. Nĩ mũndũ wĩtagwo Adimiro Kĩng'ori wa Magumu. Ĩni ona nĩ gũkũ ndĩrona mwena wa TikTok twĩna Mariana nĩ arageithia mũno, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Gasman, Steve wa Naikuru nĩ Samido Mpole na nĩ tũrona mũndũ ũgwĩtwo Tekla Bobo ona kinya atũgeithia mũno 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 mũno, mũndũ ũgwĩtwo Kajikaze nĩ ajikaze wega, Miss Kaboi, Nancy Blessed, Priscilla Wambui wa Muyo, Eileen, mũndũ ũgwĩtwo The Kanges Africa Plains ekũrĩa mũrĩmo na Kenya tũgeithia mũno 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 mũno. Nĩ mũrega kawingo Nĩũkwenda kabrufen? Kabrufen. Nĩ nyĩte brufen. Nĩ nyĩte kabrufen. We ngũmũragia atĩrĩrĩ. Nginya thĩna wa finance. Ũrĩa nĩ arathire kĩama? Oh. Makarena. Ndarĩ arĩhĩrĩra ngari. Twetereire atige gwĩtirania. No ndonire akĩhihinya breki. Nĩ atũire ahihinyĩte. Na kũgũrũ. Initially aroparĩtaga Na guoko. No ndauga atĩrĩrĩ, kũhihinya rĩ, ti atĩ ndangĩrahihinyire. No tũkeria. Ndarĩ na hinya before. Ĩni. Ndangĩrahotire kũhihinya breki na kũgũrũ. Okay. Nĩ tũkwenda tũkũmũhũrĩra twauma haha. Ona tũramũhũrĩire mũthenya. Arauga atĩa? Ona arĩ oke gũkũ. Eh. No ya ndarahota kũingĩra na Tũkũmũhũrĩra, wheelchair. tũkũmũhũrĩra thaa 7. Nĩanjĩte Nairobi tũmũhũrĩre. Tũmũhũrĩre. We'll call him, we'll call him. Tumuone. Mm. Ature na hizi na hizi nitatembea. Pesa ya ki Ya mlemavu. Pesa ya mlemavu ya mkuli tena. Alituambia tunakula pesa mtu anatembea sasa. Nĩ tũkũmwenda nĩ tondũ nĩ mũrata witũ mũno. Sema wakarende niliombewa nikasikia miguu njoto. Nikasimama. Nikasikia moto. Aliniambia taji nikataachika. Mũndũ gwĩtwo Iso Speed e Kenya. Oh. Ndiũĩ kana nĩmuonete ũhoro wa Iso Speed. Let me now tell you nĩ ũndũ nĩ warehe ũhoro wa Iso Speed. Nĩ ũĩ niĩ kuma ndaciarirwo wa Karĩndĩ ndirĩ ndaigua mũndũ ta ũcio. Maheni wa Karĩndĩ. Unajua mi nilisikia Iso Speed jana. For real? I have never. No, Iso Speed reke ngũnengere back history yake. Background. Background yake. Ndũnamũmenya ira you knew about him? You know he's a fan of Cristiano Ronaldo. Yeah. So ndamumenyeire through Ronaldo. Yeah, so, yeah. I think I've followed him for like close to 2-3 years. Wow. Wow. Iso Speed. Uh-huh. So Iso Speed is a content creator. Kĩotara cangira mũnene? Niĩ nĩndĩmũĩ. Okay. Is a content creator. Na wĩra wake ũkoragwo wĩ gwĩka maũndũ marĩa he's a dare. Wĩra wake no oke akore mũnene witũ ta SK Macharia. Amuona ambie kugĩrĩria na ahũre macoma. Oh. Iye akoragwo e mũndũ wa gũcika tension. Nĩwanyita? No ena ma bodyguard mũtingĩmwĩka ũndũ. So rĩa mbere agĩcemania na Cristiano Ronaldo, akĩmugĩrĩria Ronaldo amuona rĩ, no mũngĩhũra mbica na mũndũ no ndamũrekirie. Akĩambia kugĩrĩria Ronaldo I love you, agĩturia maru akĩambia kũmũnyita ũguo magũrũ ndaramũrekia. Ronaldo akona tarĩ mũgũrũki. But now later akĩmĩka rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ agĩkorwo eba rĩu athiaga game ciothe ciao cia Ronaldo. So Iso Speed areka kĩndũ tũgwĩta Africa tour. Yeah. Na arathiĩ South Africa, arathiĩ Zambia, arathiĩ kũ. Ndĩraikara ũguo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, why is he not in Kenya? Well, think. Why is Iso Speed not in Kenya? I talked to the management. Yeah, Iso Speed. Management ĩra manage. Ndĩrahũra thimũ. Yeah. Ndĩraria na William Ruto. President. Ndĩramwĩra rekondi ka video ũkiuga nĩ ũramũnyita ũgeni. Tũrakona. No ndakũĩ. Aha. Oh, Iso Speed ndoĩ president witũ. Ndamũĩ. Wacha. Ndamũĩ. So Iso Speed agĩũka rĩ, arokaga tũcemanie nake tondũ nĩ tũhanaine. Weli. Ina Iso Speed. Ona andũ matwĩtaga twins. Nĩguo. Na Akenya marambia kuga nĩ mekũhothera nĩ tondũ wa kũhanana na Iso Speed. Ndĩramĩra tũtihanaine. Tũtihanaine. Tondũ wa rĩrĩ mũndũ enda kũhotherwo rĩ akahagi mũtĩ. So ti kũhanana, mũtikahananie na mũndũ. Collect. Okorwo nĩ ũrenda kũhotherwo ũhagi mũtĩ. Alright? So niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũtĩ ũyũ mũkuona rũrũ rwĩmbo tũramũtũngie naruo. Harĩa. So Iso Speed rĩ araire gwakwa. I organize no icio ndingĩenda cimenyeke ha ona itikaume haha. Itingiuma haha. Nĩ ndĩramũorganize kũrĩa gũkoma hamwe na the team. Alright? Nginya Kauganda. Tenge nginya ake. Tenge na Jesu wa Goliath rĩ acio rĩu nĩo rĩu mararĩ ta ma agent mara drama fund ona mokĩte gũkũ tua. So ndauma haha thaa 7 rĩ tũrathiĩ na Iso Speed Masai Mara. Ũmũthĩ. Thaa ici twauma thaa 7 Masai Mara thiĩ ngamuonie the big five. Buffalo, cheetah, elephant, lion, elephant na rhino. Na rhino. Big five. Ndathi acione. Iso Speed akauma gũkũ Thursday thaa 9 na 33. Nĩguo mbukĩte ndege yake ya gũthiĩ kũndũ tũgwĩta Jamaica. Nĩkuo arathiĩ next. Nĩkuo arathiĩ next. So Iso Speed ndoĩ William witũ, hajui president wetu. Ndamũĩ. So onerwo welcome ndanamenya nũ ũcio ũramwĩraga welcome. Ndanamenya. Ona ndarĩ arona ndũmĩrĩri. Ndanamenya nũ. Akamĩona acoka America. Aikara thĩ. Acokanĩria. No No nĩoĩ Gĩkonyore. GK. Nĩ anjũĩ biũ, anjĩtara marĩtwa. GK. All right. Aranjũragia, hi, Gĩkonyore, how you service far? Ngakĩmwĩra yes I are. Akaruga ũguo Akaruga, akahũra macoma. She was doing somersault and what have you. So I Speed is big, eh? He's big. Do you know she Streams icio nĩ ndũ ndaigua streaming, streaming. So streaming ciake rĩ, he's among the most followed content creators in the world. Wow. By that tũramaanisha atĩrĩrĩ, ena more than 20 million followers. Subscribers. On social media. On TikTok ngwĩciria abuatĩte Mr Beast. Wow. My good friend ũyũ ndamwĩrire ũkĩenja maborehole gũkũ Kenya. My good friend. My good friend. So Mr Speed, I Shall Speed now. I Shall Speed e gũkũ na ũmũthĩ ndĩramũtwara quiver. Oh, nyathi quiver. Nĩ nĩngũmũtwara. Ĩrĩkũ? Nĩ ngũ decide. Oh. 'Cause I'm calling the shots. Eh, na rĩu ndĩmwethere rĩu airĩtu arĩa megũka kũmũinĩra. Apendi Monday. Nafikiri kila mtu kama yeye anapenda Monday. Ngũorganizera wa karĩndĩ acenjie mũtũrĩre waku. Mũndũ woka hakuhĩ nawe ũcaragia ũmũcaragĩria Mahiki. Niĩ ndĩ pendra. Niĩ ndiragwethera. Wa madem. Ĩ, wa madem. Angĩkorwo wĩ hau na no wende kĩmandam. Mdenge. Ndagũbanga. Ũrenda wa karĩndĩ. Ĩ, ningagũbanga. Niĩ ndĩaga o 10%. Wageithio nĩ Kamau wa Ndutu. Wageithio nĩ Kamau wa Ndutu. Kamau wa Ndutu. Ndagaithĩka, my good friend. Arahithanĩria harĩa Stanley's Haven. Eh, harĩa gũca nĩkuo ndĩrarĩira. Aha. And I spent the night there. Eh, ndauma hau ira ndathire Saturday. Tũgĩthiĩ kũnengera atumia mĩrĩngĩti na, Oh. na mĩkondoro. Yeah. Tũgĩcoka Saturday Saturday ndĩrathiĩ kũ MC event ya mheshimiwa wĩtagwo Boniface o Murang'a Kaharati. Rũciũ Tomorrow. ngatinda na Ndindi Nyoro. Wapi? Tũgakorwo Maragi. Wow. Harĩa Maragi, ũguo, Maragi harĩa Secondary. Maragi Secondary. Aha. Tũthiĩte maũndũ maya ma gĩthomo. Ĩĩ. Wow. Yes. Good job. Good job. Hena mũthikĩrĩria witũ wĩtagwo Steve Thatcher. Na Steve Thatcher nĩaregete gũtigwo nĩ mami wao. Yes. Mami wao etagwo Florence Wambui Mũirũ. Ndũgũ na arata nĩ maracemania kwao mũciĩ Magomano Village. Namo mathiko nĩ ma mũthenya wa Thursday tarĩki 15 na mwĩrĩ ũkarutwo AIC Gĩthumo Hospital na makambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ kwao mũciĩ. Okay? So kũrĩ ndũgũ na arata na mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩmenya ũhoro wa follow up ĩyo, nyina wa Steve Touch akahurũkio mũthenya wa Thursday kuma thaa 5 cia rũcinĩ na nĩ kwao mũciĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩthumo. Au iko sawa? Gĩthumo gĩ Kandarai. Eh. Gĩthumo gĩ Kandara. Nĩ thaa 6. Mũtigi wa kũrĩkia story. Ndĩna kangĩ ka mũico. Na ndũratwĩra atĩ warĩkia high school we nĩwe warĩ ndama wa mobile spares wa kwanyu. Thaa 6 nĩ ũratũhe ũhoro ũcio. Sawa mũnene. Sawa. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mbura ĩkairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 6. Spika wa mbunge ya kaũntĩ ya Mombatha Ahrub Hatri nĩ atetetie iremithia nyingĩ na iria oigĩte ikoretwo thĩinĩ wa mũtaratara wa gũikia mahoya ma kwĩgwatĩra kĩgĩna kĩa basarĩ icigo-inĩ nyingĩ kaũntĩ-inĩ ĩyo ya Mombatha gĩcũa-inĩ. Spika ũcio augĩte nĩ mũgarũ wa watho kana spika ũcio augĩte nĩ mũgarũ wa watho wa kĩgĩna gwĩtia arĩa maraikia mahoya ma kĩgĩna kĩu kandi cia ũikia wa kura. Na mĩario yake yũkĩte thikũ nini tu thutha wa aciari mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ gũkorwo magĩcakaya nĩ kĩrĩa maigĩte makoretwo magĩtio kandi cia ũikia wa kura mũno makĩria cia arutwo arĩa maraingĩra kana ciana ciao irĩ mayunivasĩtĩ-inĩ. Mwandĩki witũ Francis Madi arĩ na ũhoro makĩria. Akĩaria mwena wa Bombolulu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyali, spika wa mbunge ya kaunti ya Mombatha nĩwe Harub Khatri oigĩte arũgamĩrĩri a wadi itiganĩte hamwe na aheani a basarĩ nĩ makoretwo magĩkĩrũka watho, akiuga aingĩ makoretwo magĩtia kandi cia ũikia wa kura kuma kũrĩ aciari arĩa marahoya kĩgĩna gĩkĩ, ũndũ ũrĩa oigĩte nĩ mũgarũ wa watho. Elimu Fund, mtu yoyote anaweza kuchukua Elimu Fund Act ukasoma. Hakuna mahali inakwambia kuwa mzazi lazima awe na kadi ya kura. Na kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu Elimu Fund inasema ni lazima uwe resident wa Mombasa. So wanafunzi ambao wa day school, ambazo day school ziko ndani ya Mombasa. Day school ikiwa ndani ya Mombasa, mwanafunzi anaenda shule masaa 10 ama 12. Wakati umekaa masaa 10 12 ndani ya skuli ya Mombasa, automatically wewe umekuwa ni resident wa Mombasa. Oho nĩ ũrĩtie arũgamĩrĩri a wadi matigĩrĩre mwaka ũyũ fomu iria cigũkorwo cigĩcabithio citiretia kandi cia kura, akiuga aciari aingĩ nĩ marathĩnĩka mũno. So that is why we are saying MCAs muangalie hii bursary form itakao kutolewa mwaka huu iwe haina mambo za kadi ya kura, na lau kuna haja ambao mnataka kuweka kadi ya kura, naye muhakikishe basi kwa sheria iwe imewekwa pia pale, kuwe kunasemekana kuwa lazima uwe na kadi ya kura. Wazazi wanateseka, kuna watoto mayatima, so ataenda kutafuta kadi ya kura wapi? Unaambiwa uende kutafute kwa guardian. Guardian ukifika, labda yeye pia ana mtoto wake, ukienda kule unaambiwa oh, huyu tayari ameshachukulia mtoto fulani mtoto wake, so hawezi chukulia mwanafunzi mwingine. Unazungusha, unaambiwa uende kwa ofisi ya chief, sijui mara unaambiwa uende kwa ofisi ya nani. Sasa wewe wakati ukizunguka huku unapeana pesa huku na so inakuwa is too expensive for the parents. Arathiĩ na mbere na kuga arũgamĩrĩri a wadi mabatie gũthoma na gũtaũkwo nĩ watho wa kĩgĩna kĩa mathomo. Kama vile ninavyokuambia kuna Elimu Fund Act, na ningeomba pia hata wewe Kanga uchukue hiyo act usome. Elimu Fund Act inaeleza very clear ni nani ambaye anafaa kupata ile basari na requirement ni kitu gani. Wakati ukisoma hiyo sheria ndo utajua ya kwamba kweli hakuna haja ya mtu awe na kadi ya kura wakati anapatiwa basari. Hapo ndio ninaposema. Mĩario yake yũkĩte thikũ nini thutha wa aciari kuma mwena wa Likoni gũkaya nĩ kĩrĩa moigĩte makoretwo magĩtio kandi cia ũikia wa kura mũno makĩria cia arutwo arĩa marĩ na ciana mayunivasĩtĩ-inĩ. Like huyu mtoto mwenye nasimamia yuko Maseno University, ataenda kuchukua kura Maseno University ama atachukua kura Likoni? Na yeye ni mkazi wa Likoni, wamejenga Likoni, wanaishi Likoni. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mweri ũmwe na nuthu thutha wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto kũrugũria waki wa barabara ya ũraihu wa kilomita 170 kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit Naikuru, ahũthĩri a barabara ĩyo rĩu nĩmekĩrĩire nganja gũkinyanĩrio gwa tabarĩra ĩyo. Arĩa maikaraga hakuhĩ na barabara ĩyo mwena wa Moro Naikuru maugĩte nĩ gũkoretwo na gwĩkururia kũnene harĩ gũkinyanĩria waki wayo, magĩkĩrĩra nganja kĩĩranĩro kĩa president kĩa ihinda rĩrĩa barabara ĩyo ĩgũkorwo ĩkinyanĩire. Mathingatĩte mwene kandarathi kũhĩka gũkinyanĩria tabarĩra ĩyo na nĩguo ĩkorwo ĩkĩhũthia mĩhang'o ya ũkui mwena ũcio. Mwandĩki witũ mwena wa Moro Joel Kimani wa Njũgũna harĩ na ũhoro makĩria. Barabara nene ya kuma Naikuru gũthiĩ Eldoret nĩ barabara ĩrĩ mĩhang'o mĩingĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩhoketwo nĩ makiri ma andũ arĩa mamĩhũthagĩra kuma kũrĩ athii hamwe na arĩa makuaga mĩrigo kũhũthĩra ngari cia turera. Nĩ barabara ĩrĩa waki wa kũmĩararamia warugũririo mweri-inĩ wa 11 mwaka mũhetũku nĩ President William Ruto, harĩa eranĩire waki wayo kwambĩrĩrio o rĩo. Anzeni kuhesabu kutoka leo. Miezi 6 hii barabara itakuwa tumemaliza kutoka Kamandura mpaka imefika wapi? Imefika Gilgil. Tucokete barabara-inĩ ĩno mweri ũmwe thutha wayo kũrugũrio, harĩa arĩa maikaraga hakuhĩ nayo mwena wa Gĩbũnja na Sachangwan matarĩirie marĩ na mwĩhoko wa barabara ĩno gwakwo ta ũrĩa merĩirwo. Na ihoya ritũ nĩ tũramenya bara nĩ megũtura, nĩ matwĩrĩire nĩ megũka gũtura, makĩanjĩrĩria gũtura arĩa mekũhe wĩra wa gũtura maucice nginya anake aitũ arĩa megũkũ matarĩ mawĩra. Kwĩna angĩ mathomeire nginya ũhoro wa matinga, koguo moke maheo wĩra nĩgetha onao makĩrahĩre barabara ya itũra rĩa Wegĩturuo. Ambĩrĩrie matikatĩrĩrie na macoke ningĩ thaa ciothe ona ĩrora tũraruta ndũrarutĩka tondũ ngari ciothe idaivacagwo Moro kũdaivati Moro waikaikara accident nĩ ĩkĩkire accident icio na ithuĩ nĩ itũnogetie. Maugĩte nĩ kũrĩ na wĩkururia mũnene waki-inĩ wayo kuona gũkinyĩria rĩu gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere, makĩrigwo kana nĩ ĩgakorwo ĩtirihĩtwo gũkinyĩria mweri-inĩ wa 6 mwaka ũkĩte ta ũrĩa President William Ruto eranĩire. Rĩrĩa president arokĩte na atota nĩ twarĩho na tũkĩona nĩ atiga matinga, twaroka hau mũthenya ũngĩ tũtiamakorire, twakĩrigwo atĩrĩrĩ matinga magagĩaka meha tondũ mokaga makarehwo, mokire makĩrehwo na magĩcoka magĩthiĩ. Nĩ barabara ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũgĩa na ngari nyingĩ iria imĩgeraga, ndeto ĩrĩa ona ĩcangĩire mĩtino ya mahinda kwa mahinda kuongerereka. Wĩra nĩ wambĩrĩria immediately na tũtige gũtindaga tũkĩigĩrwo gũtindaga tũkĩrwo nĩ gwakwo. Ona tiga marateithio nĩ kũrĩra ĩno ya Njoromoro rĩ, barabara ĩno nĩ nyitanĩte mũno tondũ ngari nĩ nyingĩ nginya cia mabũrũri ma nja to cia gũkũ gwitũ Kenya. Aikari mathingatĩte thirikari kũhingia ciĩranĩro rĩrĩa yeranĩra nĩguo gũcokia mwĩhoko kũrĩ Akenya arĩa mathiĩte na mbere na kũnogio nĩ ciĩranĩro nyingĩ itahingagio. Tũtige kwĩragĩrwo maũndũ tondũ niĩ kĩrĩa njĩtĩkĩtie kĩranagĩrwo kĩama no muoyo, tondũ ũcio nĩ Jesũ ũkaheana, no maũndũ maya mangĩ ma kwĩragwo atĩ tũraka bara nĩ twerĩrwo gĩkĩ nĩ twerĩrwo ndemu, niĩ ndĩtĩkagia rĩu ndamona. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 6, na nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ tũcemanie ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 7. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Sam Njũgũna. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩthĩrĩrĩka. Mami-rĩ, eri kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri. Na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere Rũngai. Andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkomba. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na Kamonde ethe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi mena Simon Kamonde. Mũthenya no gakĩa baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. No wende kũruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, M Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku tũkũnyitithanie na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook at m-ajira, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709 488 881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M Ajira, your gateway to credible global opportunities. Soso ndume one kairĩtu karĩa ndakwĩraga ndathiĩ kũrora Nyĩrĩ, kairĩtu gũthakara kũmbwo wega mĩtugo no ta ĩrĩa wandaragĩria. Njĩtagwo SP Chege kana Yes Gonyo na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inooro FM. Nĩwe ũ tũkinyithĩtie haha baba, nĩ twagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩ tũtwaranĩte wega, nĩ twakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inooro FM. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatũ-inĩ no msiriri, thoko-inĩ no msiriri, jeshi ya nduthi no msiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore. Ĩno nĩyo ndoci yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thĩrĩrĩka. I get wings to fly. Oh, I'm alive. Yeah. I get wings to fly. Oh, I'm alive. Yeah. When you call on me, when I hear you breathe, I get wings to fly. I feel that I'm alive. When you look at me, I can touch the sky. I know that I'm alive. When you bless the day, I just drift away. All my worries die. I'm glad that I'm alive. You've set my heart on fire, filled me with love, made me a woman on clouds above. I couldn't get much higher. My spirit takes flight, 'cause I am alive. Oh, when you call on me, when I hear you breathe, when I hear you breathe, I get wings to fly. I feel that I'm alive. I am alive. When you reach for me, when you reach for me, raising spirits high. God knows that I'll be the one standing by through good and through trying times. And it's only begun. I can't wait for the rest of my life. When you call on me, when you call on me, when you reach for me, when you reach for me, I get wings to fly. I feel that when you bless the day, when you bless the day, I just drift away. I just drift away. All my worries die. I know that I'm alive. Yeah. I get wings to fly. God knows that I'm alive. Wow, Celine Dion rwetagwo I'm alive. Celine Dion. Celine Dion. Wow. Rwetagwo I'm alive. Beautiful, eh? Na no inĩte atĩrĩrĩ, I can read your mind And I know your story. I can see what you're going through. Yeah. It's an uphill climb. Enda rĩrĩkũ Kamande? Oi, Aca. wĩtagwo Jordan Spark. Ũcio nĩ Jordan Spark. Wĩtagwo Jordan Spark. Take one step at a time. Ambaiga atĩrĩrĩ, tururururu. Tururun, tururun, tururun. Ũcio Ina nĩ- rwĩmbo rũmwe rũĩ rwa gĩthũngũ. Ina rwĩmbo rũmwe rwa wendo. Rwa wendo? Eh. No kinya rũkorwo rwĩ rwa wendo. Aya, kĩine rwa gĩthũngũ. Rwa gĩthũngũ. Bata nĩ rwa gĩthũngũ. Eh. Na ti worship. Atĩ ti worship. Tondũ worship ĩ ya gĩthũngũ. Tukambia kuga I'm in the race. Ah, ah. Thĩna waku nĩ gũthoma. Aca Kamonde ina rwĩmbo rwa gĩthũngũ. Ah. Rĩu rũrũ mũtirũĩ. Ina. Rũinagwo atĩrĩrĩ, na rĩu mũkwa rĩu ndamenya gĩthũngũ, mũkwambĩrĩria ningĩ kuga ndĩrainanga gĩkũrinũ. We ina. Mũkwambĩrĩria kuga ndĩraina ndamenya Ina. gĩthũngũ. Bataithe ti ciugo cia gĩthũngũ. Ina. Ina. Njega biũ. Ina. Haya, rwĩmbo rũinagwo rĩrĩ na ndiũ nĩ rwo. Ina. Kana ĩrũinagwo atĩ. Ngai. Na nĩ njũĩ nyingĩ biũ Okay, ina. cia gĩthũngũ. Kana mũndũ auga ũine ũine my love rwa Westlife. Kamonde aimbe. Westlife nĩ mũndũ. Ĩĩ. Mainaga rwĩmbo rĩrĩ. An empty street. Ah, An rũu nĩ- empty house. A hole inside my heart. Niĩ nĩ nderetwo mũthingi-inĩ I'm wa all ũkristiano. alone. The rooms are getting stronger. If only you could see the The tears in the world you left Niĩ behind. rĩ, eba ũtige. Niĩ ndĩraigua. If our love was a fairy Rĩu rĩ, nĩwe tale, ũraina kana nĩ niĩ? we will charge in and next to you. On the yard, baby, we will stay. And if I had babies, they would Look look, like like- you. Naigua mũraria ũhoro wa kũgĩa ciana. We ina rwaku. Naigua mũrambia ũhoro No, niĩ nderetwo sing, mũthingi-inĩ sing. wa Ina ũkristiano. rũmwe. Do you feel that the Lord has forgotten your needs? Just remember that God is still working in ways you cannot see. Ah, rũngĩ. Our God is able. Rũngĩ. He is mighty. Rũngĩ. He is faithful. Ah, ngware rũngĩ. Na no njuge poem nĩ ya gĩthũngũ. Yuge. Can't believe that I'm I'm a fool again. again. I thought this love would never end. How was I to know? You never told me, baby. Eh. I know the story. I've seen the picture. It's written all over your face. Tell me what the secret that you've been hiding and who is gonna take my place. I should have seen it coming. I should have read the sign. Any day, any day. I guess it's over. Can't believe that I'm a fool again. I thought this love would never end. How was I to know? Ona inai. Never told me. Mũtingĩnduta wega-inĩ wa mwathani atĩ nĩgetha nyine gĩthũngũ niĩ. Inai biũ. Bafe. Ona ĩkĩra rũngĩ. Na nĩ waruma. I know the story. I've seen the picture. It's written all over your face. Tell me, what's the secret that you've been hiding? And who's gonna take my place? I should have seen it coming. I should have read the signs. Anyway, I guess it's over. Can't believe that I'm a fool again. I thought this love would never end. How was I to know? You never told me. Can't believe that I'm the fool again. And I thought you were my friend. How was I to know? You never told me. Baby, you should have called me when you were lonely, when you needed me to be there. Sadly, you never gave me too many chances to show you how much I care. Ooh, should have seen it coming. I should have read the signs. Anyway, I guess it's over. Can't believe that I'm the fool again. I thought this love would never end. How was I to know? You never told me. Can't believe that I'm a fool again. And I thought you were my friend. How was I to know? You never told me about the pain and the tears. Oh yeah, yeah. Nĩ ũrauga we. Ũyeye nĩ ndũ. Weweterere tũkinye wĩ mũrangĩri rangĩra. Na rĩrĩ Eh. nĩ hinya wa Oya. mahoya tũmĩte hane ũguo hana nĩ mũtharaba-inĩ mũtharaba-inĩ. Niĩ ndĩrĩ twa rungu rwa mũthingi wa ũkristiano. Fine light, the beautiful sea. I chose to be happy. Niĩ njũĩ gĩthũngũ no language You ta and I, Kĩnjaruo. you and I, Let me tell you, wanna eh, diamonds in the ithuĩ kũmenya nyĩmbo cia gĩthũngũ na nyĩmbo cia wendo rĩ ti kuga tũtireretwo Ĩni. mĩthingi-inĩ ya ũkristiano Ĩni. no harĩa Twĩ exposed. Thank you. Nipe hiyo. Thank you. We are exposed. Thank you. We are Rĩu we rĩ ũĩ ũhoro wa ũĩ ũhoro wa ndongu Ariai na ndoro ĩno. gũkirita We are just exposed. Yeah. Ariai rĩu na ndoro ĩno. Ti atĩ wĩ ndoro no harĩa twĩ exposed. Kamonde atĩrĩ ngũrie nyĩmbo ici rĩ cirathakwo kũ? Rwĩmbo rũu rwathaka rĩ rwathakwo kũ? Inoro. Rĩndiũ-inĩ, Inoro. Koguo ndũngiuga atĩrĩrĩ citiathakagwo. Nĩ ciathakagwo. We were Eh. just Okay, no, abotige, no amenya. No, Haya bas aya it is not ndũkaine nyĩmbo abotige. thikĩrĩria ndũkaine nyĩmbo ngwetera aini arĩa ũĩ a mũrĩmo. Haya gĩtige na gĩthũngũ. Ndĩramamenya akĩ ndĩramamenya ndĩmatware kwa gĩthũngũ. Haya reke ngũhe reke ngũhe Ndimenye Tony Yangi wa gwitũ, Tony Yangi ngũthiĩ ndaci yake. Ndimenye Mũigai, Mũigai ngũhũrĩra andũ mĩreme erĩ. Ndimenye Samido. Nawe Tũngĩcemania nawe tũhũrwo ũgũtũra wĩci ndindĩko ĩno ũgũtũra wĩci. Mwĩra na gũtirĩ kũrĩra. Abotige, abotige. Hakuna kulia. Acio ũĩ a mũrĩmo rĩ, acio mũĩ a mũrĩmo. Rihanna, Beyonce, Aca, nĩ sawa. Nicki Minaj. Nĩ sawa. Acio othe rĩ, no ngĩta handũ oke. No tũtiramamenya Eh, moke. Haya, Rĩu- nao rĩ. rĩu ĩyo nĩ argument ya mũndũ rĩrĩ. Ngia. Ĩyo nĩ argument ya rĩrĩ Ngia. ya mũtarĩ exposed. Haya ngũria atĩrĩrĩ Aya. ngũria atĩrĩrĩ botige Ingĩmamenya mandeithie. We mũndũ ũgwĩtwo Tũtiramenya Jay-Z rĩ matũteithie. mũndũ ũgwĩtwo For Jay-Z rĩ entertainment purposes. mũndũ ũgwĩtwo Jay-Z rĩ We are just getting Angĩkorwo entertained. niĩ o matini entertain andũ reke menye arĩa mũndũ ũgwĩtwo Jay-Z rĩ Oca. Eh, arĩ acio mũĩ rĩ. Gũtirĩ kũrĩra. Botige, aca, botige. No nacio mũĩ, inyuĩ mũmoĩ tondũ nĩ mamũkenagia. maya maica mahana tako Kondo kanyeni gaikũrũka gakahũtie gakambata kahũnie ũrĩa woi no igua kiugo ũrĩa woimire kwanyu tiguo wĩ ũgacoka woimire rĩu rĩ Celine Dion rĩ nĩkĩ araina kĩngenie niĩ ndĩramũmenya andũ arĩkũ. Ngũria atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Jay-Z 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 mena Beyonce nĩ mekire show South Africa 2022 na show ĩyo according to ũrĩa mamĩbangire Warĩ kuo. tumia kanua kau ndĩgatuĩre mata kuma rĩrĩa mabangire show ĩyo nĩ manenge makĩni motivate We rĩu. ngĩambia show ya gĩkonyore experience. Yes. Na nĩkĩo ndĩreka ya kerĩ mweri 14 ya Valentine Couples Edition. Na rĩu tondũ nĩ ndathomire kaũndũ rĩ we na mũigai rĩ nĩkĩ ũthomete wangware? Mũigai athomithĩtie maũndũ maingĩ mũno. Ũthomete na rĩake no gũtirĩ ũndũ umĩte gũtirĩ kĩndũ gĩa bata wĩ nakĩo. Athomete. Nĩguo. Nginya gwĩ Paul Mwai. Nĩguo. Nginya gwĩ Paul Mwai. Nĩguo. Niĩ kĩndũ kĩngenete nginya gwĩ Paul Auga Mwai. gũtirĩ kũrĩra. Niĩ nginya nona nginya poem poem ciĩ gĩthũngũ at least icio rĩ icio no njuge. Tirĩ Nĩ ndĩciũĩ. tirĩ Nĩ njũĩ. Nĩwe Michael Jackson. Ĩ nĩ ndĩmũĩ ũrĩa watuĩkire mũtumia ithe tiwe watuĩkire mũtumia ndũngĩtuĩka mũtumia. Ũcio wekirwo nyamũ icio cia Ciĩtagwo atĩa? Ciĩtagwo atĩa ceceri? Ciĩtagwo CS tarĩ kũheo mwana. To plastic Cio- surgery. ĩyo, ona ĩyo rĩu ithe tiwe ĩyo. Nĩguo. Nĩwe Bruno Mars Ndamũmenya. akũinire grenade. Nĩngamũtaka. I catch a grenade for you. Grenade rĩu rĩ onawe ndwĩ I throw my hand on the plate for you. I jump in front of a train for you. Ũrĩ wamĩona we nĩgetha Ĩkwĩhana kana ĩkwĩhana kana nathi gatarĩ gakũrũ. Nĩ kuona wona. Nĩ wendo nĩ Nĩ kuga nĩ wendo. nĩngwendete rĩ I can catch a grenade for ya. We nĩ kĩ ũngĩmĩrĩria kĩa wendo mũtitige kũhenanagia Hey. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twauga atĩrĩrĩ kĩndũ gĩtagwo exposure. Exposure korwo wĩ exposed. Niĩ ndirenda gũtuĩka exposed kũrĩ inyuĩ. Ti kũrĩ ithuĩ. Niĩ ndĩrenda gũkorwo ndĩ exposed kwĩ Mwathani. Hallelujah. Kamonde, do you have a passport? Yes, I have. Ti tire inya cia cukuru. Nĩ njũĩ ya gũthiĩ majuu. Eh. Wena nĩwe ũtarĩ we. I have it. Ũraboire rĩ? Kamonde. Woire rĩ? Kamonde have it. Ah, woire rĩ? Tũgoka nacio tũgoka nacio haha Wednesday. Aboti woire rĩ? Ndĩ mũikaru nao mũno. Oh! Nũ wathire Singapore Gwĩka atĩa? kũrora Ũrĩa tũgũteithia bũrũri. Nĩwe. Nũ watũmirwo? Nĩwe. Arabu. Na ndwathiĩte na cukuru. Kamonde by the Kamode rwa rwa Sege wa Wili. Ũrĩkũ? Rũrũ rwa ndagũcaria nyĩmbo iria wendete mũno na ndũkene. Ndũkene. Tanjĩkĩra rwa Sege wa Wili. Tanjĩkĩra rwa Sege wa Wili na rũrũ mũine. Nĩgũthiĩ tũthiĩ. Igwe. Igwe. Kamoja vile. Tũina word by word. Ũguo no ũhorie. Thikĩrĩria thaa thita ihandĩtwo na ndagĩka 28 mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM gĩtagwo gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka nĩ rwa Sege wa Wili ngũkũnengereria nitakupatia utacheza yote tũkũrũthaka rwĩ ruothe thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Coka ũthakĩre rwa mũini ũngĩ nyendete mũno wĩtagwo Heze Ndung'u. Na nĩ harĩ rũngĩ rwa Reverend Ibrahim, Bishop Ibrahim. Uthakire onaruo. Kamonde no no rĩu rĩ tondũ it is not too late. It is not too late. It is not too late. Ũkorwo wĩ exposed. It is not too late. How have you benefited from the exposure? Nĩguo. Kamonde. How have you benefited from the exposure? Kamonde. Kamonde. Ntwarĩkia. Sasa nĩakinya handũ. Nĩakinya handũ rĩu. Nĩakinya handũ. Wewe, mimi sio warika yako. I'm exposed. Nĩ sawa. Rĩu rĩ ũngĩranjĩra atĩrĩ ndatuĩka exposed rĩ. Ndachivire ĩno na ngĩachieve ũũ na ngĩka ũũ. Nĩ wĩkũrĩa na hũma. Nĩ wĩkũrĩa na chopstick. Ĩĩ nĩ wega. Chopstick. Ĩĩ nĩ wega. Chopstick nĩ ĩrĩkũ? Nĩ iria cia China. Cieka atĩa? Iria marĩaga nacio. Ĩ we nĩ ũrĩaga nacio? Ĩĩ ni. Ũkĩrĩa kĩ? Ĩ irio. Irĩkũ? Onokorwo nĩ mũcere. No ũnyue thubu na chopstick. Ona niĩ tiga thubu. Kamonde. Tigana Kamonde. Kamonde ni exposed. Aca tigana nake. Kamonde exposed. Abotige, abotige kuria na tũnyamũ tũu ũreta tũnyamũ anga tũ-stick tũu tũtakataka tũu twara gũkũ. Okay, takataka. Ndũrĩ exposed. Takataka. Nĩ takataka. Abotige. Kuria na tuo. Kĩroko arĩa andũ maracainĩ kĩ? Tigana Kamonde gakwa. Kamonde tainĩra Ngai. Mathiĩ kũrĩa kĩgĩkonyore rũcinĩ ndatuĩka exposed rĩrĩa. Nginya thaa ici ũrarĩa ũndũire. About ndatuĩka exposed rĩrĩa yakĩ rũcinĩ. Bacon, sausages, hamburger. No rĩu thaa ici ndĩ yakĩ? Ndũma. Na kĩ? Na cai wa ibati. Ĩĩ wega. Gĩkombe kĩu. Ya 15. Gĩa kauro nĩ gacai. Gĩtagwo gĩa 15. Gĩa kauro nĩ gacai kanini. Gĩkonyore. Tigana na Kamonde gakwa sawa. Sawa. Okay? Ndagakora hau. Tigana nako. Aya. Tũkendete ũguo kahana. Nĩ kĩama ũnyuĩra gĩa 15. Ĩĩ kĩu gĩa ibati. Gĩcarũkĩte haha igũrũ. Gĩcarũkĩte haha mĩromo igũrũ. Ũmenya gĩkĩ nĩ gacai kanini. Ũmenya harĩa Kamonde andũ aratũnyue cai rĩ. Mũndũ anyuaga cai ehithĩte ta atumia igoti-inĩ. Wĩhithĩte ũkĩnyua cai. No ndũmenya gĩkĩ kĩngĩ rĩ gĩa kaurũ rĩ kĩna gacai kanini. Gĩa ibati nĩ thiri. Na ndũma ĩigana kũrema. Ndũma ya 50. Breakfast ũkanyua 30 Kamonde. Aca nĩ thaa ici nĩ mũhambu nĩ 45. No Kamonde wĩtĩkĩre atĩrĩrĩ. Aca twarĩkia. Etĩkĩre atĩrĩrĩ kumania na ũmũthĩ acere nani. Oh! Ũndũ arĩkũ? Okay. Ũnje wewe ngũnjere nawe hana ũguo hana. Tigũkiuga njoranwo na Ngai biũ. Sawa Kamonde hana atĩa? Mũrebi. Mwĩre. It's your time Mũrebi. to shine. Yeah? It's your time to Rĩu- shine. rĩu rĩu nĩ mũndũ Shine. ũrĩa no amenya rĩu nĩ mũndũ ũrĩa ũrenda njere nake mũrebi atumia tu. Hai. Atumia tu. Atwĩrire atĩa tarĩki 5 ena 100 ena Thiĩ na mbere 12. Kamonde. Mũrebi nguo nĩ ĩmwe. Very good. Atumia tu Oba, kĩhĩri oba. Oba, oba oba. oba na endaga kũhika na rĩ kĩndũ onokorwo nĩ atumia ciothe mara nĩ kwenda kũigwo, you want to be put. Nĩkĩ ndĩrakobia harĩ we? Wakarĩndĩ ũkuona atĩa? Rĩu nĩ gũtũra matũ. Rĩu nĩ gũtũra matũ. Rĩu nĩ gũtũra matũ, ũrenda ndũre matũ rĩu ndĩke exposed. Nilikuwa nda- Exposure nĩ gũcorwo moko. Exposure Nĩ gwĩkĩra bango. Nĩ gwĩkĩra bango ici. Exposure. Ndendaga at least ngona ndatoboa kĩndũ kĩmwe. Maica nĩ maregire. Ndũracemania na kĩndũ. Gĩtoboe matũ maica maremire. Utomboika maisha. Rĩu rĩ Wakarĩndĩ tondũ Kamonde he ciugo Ĩhĩaria na volume ĩrĩa ũkwaragia nayo. Wakarĩndĩ tondũ he ciugo Kamonde aikia haha ũkirĩte rĩ, ndamũikĩria nĩ ũkwaragia ũkĩmũtetagĩra akinyĩrĩra rĩ wahorera ũkugaga tu o ehe. We wĩ mwena ũrĩkũ wa Karĩndĩ? Ĩ Kamonde. Ĩ twakinyire haha atĩa? Niĩ ndĩ Kamonde damu. Niĩ ndĩkendete guo kahana. Bas. Na wathe waku. O ũguo. Wĩ hawathe. Maũndũ marĩa ndĩrenda basic nĩ kareka macio mangĩ is neither here nor there. Kareka atĩa? Maũndũ marĩa ndĩrenda geke What are nĩ the- gekaga. what are the basics? What are the Nĩ kainaga basics? wega, Tigana nĩ kaheaga nacio. mastori wega, nĩ kangenagia, nĩ gatheru, ti Bas. kombani. Yes, I. Kesawa, ti Ndĩha. kamũrevi. Ndĩha wa Karĩndĩ? We. Ndũrĩ handũ. Harĩ we. Niĩ. Tigana worldly things. Ndĩha harĩ Eka we. atĩrĩrĩ. Ndũrĩ handũ. Nĩwona expose icio ciaku na nyĩmbo icio ciaku ndegũ cia ithũngũ. Tũkoinaga nawe. Exposure. Niĩ nĩ nyinĩte gũkũ. Exposure rĩ twara na kũu ĩrendeka Citizen Radio. Anyua kagũra makondo. Tũkoinĩte cia gĩthũngũ. Nĩ ũkwenda brufen. We ũkwenda brufen. No wendaga facial. He, Wakarĩndĩ wewe ni kingeungeu. Kwa nini? Mwana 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 ripota kingeungeu. Duniani zamisi hana uniweki duniani zamisi Ate mwana ripota kingeungeu. Why? Wakalende Kwani ulikuwa unafikiria niko pande kingeungeu. yako? Wakalende ko utanyendete wagware ndũnyendete ona hanini. Ni am Kamondefied. Sawa. Wewe. Sawa. Ah, ngaigua rĩngĩ ũmwĩrĩte kĩũndũ gũkũ. Sawa. Nĩwaigua we? Nĩkũme ũrĩa ũkwenda. Ngaigua. Ngũme ũrĩa ũkwenda. Ever. All right. Ona manyĩmbo macio ma ithũngũ. Ũthaka Hot 96. No menye atĩrĩrĩ. No menye atĩrĩrĩ. Kũu nĩkuo ngĩiguĩka. Ũmenye atĩrĩrĩ hawezi teka manji kunisinda. Otherwise, otherwise ndĩretire maĩ tũrataha gũkũ. Otherwise korwo exposure ĩyo nĩ kĩrĩa rĩ ndũngĩrĩ Inoro ũngĩrĩ Citizen na Ĩni, Hot na Hot 96 96. ũciaria mathũngũ Kũu macio nĩkuo maku. mathũngũ mau manyĩmbo mau mũrabatarania mau ma US. Sawa. Playlist ĩyo ya by the way ũngĩthiĩ Citizen rĩ gũtirĩ mũigai ũthakagwo kũu na ndingĩtwarwo kũu tondũ njũĩkaine Inoro onawe rĩ Kwa nĩ kũgeria Igunza. ũrageria Igunza nĩwe ũngĩkũhost. Sawa. Waigua we? Na wĩikare hau we wĩ wa Inoro Pole. gĩkũyũ gĩtheri. Pole. Gĩthũngũ kĩu nĩ gĩgũkũraga. Pole. Waigua? Oka haha kũingĩra Kamonde. Ũcio gaika. Pole. Sorry. Ona we wĩ wa gũkũ gĩthũngũ nĩ ũgũkua. Sorry. Wakĩaria kĩingĩ mũno tondũ nĩ mũthenya ũmwe ũngĩrwo nyitithanie wiki ĩmwe rĩ nĩ watĩra. Pole. Pole. Na mwatigia rĩmwe. Eh, ndakwĩra gĩthũngũ Na ndũkũnjoka njokete ndĩ wa rika rĩaku we. Ĩĩ ngĩkwĩheire mũndũ ũmwe nĩ rũkũ. Ĩĩ. Na nyeki yako sababu tuko na mgeni. Asa wewe. Mathikĩrĩria twĩna ndagĩka 10 itigarĩte tũgwĩtĩre mbeca. Twĩna 10 minutes only tũgwĩtĩre mbeca cia tangamkia Krisi. Icio gwĩtĩrwo o haha mĩtambo-inĩ. We nĩ ũrikĩte mwena ũcio? Angĩkorwo ndũrikĩte, oya thimũ yaku hũra namba ĩno. Star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Tũratigia rĩmwe. Arabu Abu ĩkonyore harĩa ũkinyĩte nĩ ũrĩhũrwo nĩ mũthikĩrĩria. Ũingĩrĩire kamonde kao. Nĩ ka baby kao. Ĩni. Darling. Wewe. Ũrona Aya. SMS iria ciĩ haha. Marauga atĩa? Ngai nginya makiuga ndũgacoke gũka. Ah. Rĩu mũthikĩrĩria wĩtĩkie nani ndĩũ rĩ ngũka tu. Nginya mĩre nginya mĩre ka virgin. Atĩ kau? Hai. Ka njabini. Akarĩndĩ. Kamondo kamwe nawe please. Choti mũtheru. Kama kamondo chukua kiti. Kama nayo kamondo. Ũcio wa kabanjini rĩ. Aikare na hau. Chukua kiti baba. Kara aikare haha tina ũru. Tũkũhũthĩra ĩno. Oya microphone ĩyo. Ĩyo nĩyo yuma njega. Arora. Kake kabanjini aikarie. Twathiĩ atĩa? Ĩni. Ũmenye Rosie arauga e haha na mwandi toka. Santi Rosie. Kamere ka virgin na Kufa na mimi. Nĩgatũgeithie kauga ndiganwo nani. Wakarĩndĩ kana ũhinge tũgũcoka tũgũcoka. Nyuĩte tũmaĩ. Wingo. Ngai wakwa nĩ andwagĩra. Wingo let's go. Ĩni hihi nũ wĩhokeire family yaku nũ wĩhokeire ũgũtwaraga kĩwanja-inĩ kĩa ndege ũtukũ nũ ũcio ũgũtwaragĩra ciana ciaku cukuru na nũ ũcio ũkoragwo agĩgũkuĩra mĩrigo yaku rĩrĩa ũrakorwo ũgĩthiĩ kũhũra biacara ciaku cia kawaida. Tũrakwĩra nĩ Wingo mena matereba arĩa mena wĩigĩrĩrĩku na makinyanĩirie ikĩro ciothe cia gũkorwo me barabara. Tũrakwĩra wega mũno makĩria ũkorwo ũgĩthiĩ kũrĩa kwa Play Store kana App Store ũkorwo ũkĩ download application ya Wigo na ũramenyithio wakuo nĩ ũrakorwo ũkĩnengerwo cashback. Koguo tũrakiuga atĩ nĩ Wigo let's go. Kũu gwĩtagwo kwa Wigo my mobi ĩno nĩ back to school. Ĩni angĩkorwo we wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari ndũgetĩkĩre kũnyitwo nĩ stress ya school fees gũthũka kwa my mobi tũkũsort. Rĩu January nĩ nginyu, holidays nĩ irĩkĩtie gũthira na rĩu mahinda ma kũrĩha rent, school fees, uniforms na mabuku na indo ingĩ nyingĩ rĩgakinya. Ndũkĩriganĩrwo rĩu mũthikĩrĩria witũ nĩ maũndũ marĩa marĩ ma tene ma gũkomba ũgeterera kiumia kĩgima atĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩhetũkĩrio rũni. Ũririkane atĩ wĩna my mobi uko sorted. Ũrabatara o kũhũra star 531 hash na ũkombe nginyagia ciringi 20,000. Nĩ ũkwamũkĩra SMS code thimũ-inĩ yaku ĩrĩa ya kwĩ-approvĩra rũni rwaku na ũkarwamũkĩra thimũ-inĩ yaku na gũtirĩ guarantors ũretio kana maratathi. Na nĩ ũndũ mwega nĩ tondũ ona ũngĩkorwo ũkwamĩte raini-inĩ ya supermarket kana ũkorwo wĩ kũrĩa wabici-inĩ ya gwĩtetera gwa principal na ndũrĩ na kĩndũ ũngĩtiga nĩ ũndũ nĩgetha mwana waku athome, ũrabatara o thimũ yaku ũhũre star 531 hash ukue sorted. Na no ũhũthĩre ũtungata witũ wa kũrĩha kũgerera prepayment ũrĩhe thirĩ waku kahora kahora mbere ya ihinda kũgerera M-Pesa ona kana weterere thirĩ waku ũrengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire harĩa payslips-inĩ. Hũra star 531 hash o rĩu. My mobi back to school bila stress. Nĩ mwageithio sana nĩ wa njohi wa kĩgogo-inĩ. Ah, nĩ twageithĩka. Ako mitamboni. Ũgeithia na ũgĩe na mahinda mega. Wakarindi ebuli za Gikonyore ama anaweza fanya kazi ya kuuza club. Kwendia kirabu kĩrendio kana kwendia kirabu Nĩ thĩinĩ. wĩra ũronekana wendagie kũu. Nĩ nyuaga nginya stoko. Ĩ nĩ mwageithio nĩ rĩrĩ nĩ chairman Mushina wa Cumist. Nĩ twageithĩka ngeithi cia Mushina wa Cumist Water. Kuma kũrĩa nĩ Naikuru. Sasa Nairobi. Ai Nairobi. Amewasalimia sana. Twageithĩka mũno my brother. Na ntu mwire we love you Kamonde. Thank you so much. Yeah, we love you. I love you so. I'm telling Kamonde I love him. Ona ningĩ mwendete. Very exposed. He's my brother. Waikara na exposure ciaku. Rĩu ũmenye nona gũikara hakuhĩ nani rĩu nĩ kwĩĩkĩra kamba ngingo. Nĩ ngũite haha Kamonde. Niĩ nĩ ngwĩtĩkĩra hũnjite tondũ we ingĩgĩgũita nĩ ndagĩka igĩrĩ. Nĩ mwageithio nĩ mwarimu Jago nekagĩra kandara. Nĩ twageithĩka. Amewasalimia sana e mũtambo-inĩ. Rĩu tũna ndagĩka ta 19 mũthikĩrĩria itigarĩte ikorwo ikĩhanda thaa 7. All right. Mbeca nĩ tũracaria? Ĩ mbeca no tũracaria kũrĩa gwa star 236 star 2 hash mũthikĩrĩria na ndagĩka ici itigarĩte nocio cingĩtũgũtua mũhotani gũtirĩ ndagĩka ingĩ twetereire no ici ta ithatũ ũguo inya citigarĩte ũrabatara o kũrika thimũ-inĩ yaku ũhihinye star 5 star 231 star 2 hash star 231 star 2 star Kamonde star 236 star 236 star 2 hash mũthikĩrĩria star 236 star 2 Ũcarie mbeca ciaku kũu gwa Changamkia Chris, cokia ciũria nyingĩ ta ũrĩa kũngĩhoteka na nĩ ũgũkorwo ũtuĩkĩte mũhotani o kwa ihinda rĩa ndagĩka cigana ũna. Ciko sawa, in the Tũnengane next mbeca icio. like ndagĩka ta 9 ũguo iroka. Yes. Na tũkorwo tũkĩnengerana mbeca icio. Wakarĩndĩ. Yes. Ndũhe ndagĩka ĩmwe njĩre andũ ũhoro wacio. Yaku. Experience. Kĩmere. Aya, thengio. Ndĩna show ĩretwo Gĩkonyore Experience, ĩgakorwo kũrĩa mwena wa Kasarani Sports View nĩ mweri 14, na nĩ ndĩrakĩmũnyita ũgeni inyuothe mũgagĩũka, mũndũ wĩna mwendwa, mũndũ ũtarĩ, mũndũ wendete brother yake na no ende makorwo magĩcira mũthenya ũcio, nĩ harĩ ũguo. Na ticket nĩ 3,000, inclusive of dinner. Nĩ mũgagĩũka hau ũguo. For more information ũkorwo ũgĩbuata kũrĩa mwena wa social media, Jonato Gĩkonyore. Thank you. Kũu no nginya Ciko sawa. tũgathiĩ. Hena rwĩmbo rwĩ haha. Ah, reke tũthake. Reka nĩ rũĩ. Na ti kaba gũgĩkorwo ũtarĩ Rwĩmbo rũrũ exposed. mũthikĩrĩria nĩ rwa Kamonde. Kwandĩka kĩoneki na namba nene kũrĩ ciaira nĩ ũtarahũrĩire mwĩhoko kũrĩ kĩroko rĩrĩa nyonire ndokĩra ndagĩa na kĩrĩgĩrĩro atĩ ndĩ ithabu-inĩ rĩaku niĩ no ndĩrona wega. Nduta tombo-inĩ wa thĩna nyone kĩrĩa kĩ mbere, nduta tumumu wa thĩna nyone irathimo ciakwa, wathĩrĩirie tũthereme twakinyithia twĩgwatĩre, nyitithia gacunjĩ ga kĩrathimo yaku Ngai. Tũngĩmera atĩa nĩ wonanagia ironda ikiuraga, tũngĩmera atĩa nĩ woyanaga rĩrĩa ithuĩ twĩ thĩ, na ũndũ itakananoga nĩ gũtitika wĩtĩkio, ndĩna kĩrĩgĩrĩro rũciũ no nginya kwagĩre. Nduta tombo-inĩ wa thĩna nyone kĩrĩa kĩ mbere, nduta tumumu wa thĩna nyone irathimo ciakwa, wathĩrĩirie tũthereme twakinyithia twĩgwatĩre, nyitithia gacunjĩ ga kĩrathimo yaku Ngai. Ndokĩra thĩ ngĩthoma ũhoro wa gũgwĩtĩkia, ingiuga nĩ nginyanĩire ũhonokio-inĩ wakwa, no wĩtĩkio wakwa no ngĩkanyiha. Mũrungu mwega, njĩtĩkĩria ndũtitike kũrĩa we ũnjathĩire. Nduta tombo-inĩ wa thĩna nyone kĩrĩa kĩ mbere, nduta tumumu wa thĩna nyone irathimo ciakwa, wathĩrĩirie tũthereme twakinyithia twĩgwatĩre, nyitithia gacunjĩ ga kĩrathimo yaku Ngai. Marĩtwa wanjĩrĩire nowe ũrĩ ũkagũcenjia, marĩa ndanakuo nĩ thĩ norĩa niĩ ndanagera, ona kũngĩgathũka atĩa kona inya cia thĩ no yothe, igũrũ kana thĩ mũno gwaku gwĩ thayũ wa ma. Nduta tombo-inĩ wa thĩna nyone kĩrĩa kĩ mbere, nduta tumumu wa thĩna nyone irathimo ciakwa, wathĩrĩirie tũthereme twakinyithia twĩgwatĩre, nyitithia gacunjĩ ga kĩrathimo yaku Ngai. Haleluya no ĩriuo nĩ ngoro no ĩkenete rĩrĩa baba ũgakinya kũnjugaga nĩ ũroka na ũka nĩ ũgathondeka kũrĩa guothe gwanathũka, amu gũkwĩhoka no ta ũtoka ũrĩ moko. Nduta tombo-inĩ wa thĩna nyone kĩrĩa kĩ mbere, nduta tumumu wa thĩna nyone irathimo ciakwa, wathĩrĩirie tũthereme twakinyithia twĩgwatĩre, nyitithia gacunjĩ ga kĩrathimo yaku Ngai. Neanĩkĩra ngoro ĩno arĩ we mũmbi mwega, nĩcagacĩtio nĩ ruo na maithori ma thĩinĩ, marĩa itonaga mũngiria ndakaya ndiamũkagĩrio, ndehotha harĩ we Awa ĩ kũrĩa ũkwenda na niĩ. Nduta tombo-inĩ wa thĩna nyone kĩrĩa kĩ mbere, nduta tumumu wa thĩna nyone irathimo ciakwa, wathĩrĩirie tũthereme twakinyithia twĩgwatĩre, nyitithia gacunjĩ ga kĩrathimo yaku Ngai. Nduta tombo-inĩ wa thĩna nyone kĩrĩa kĩ mbere Nduto tumumu wa thĩna nyone irathimo ciakwa Wathĩrĩirie tũthereme twakinyithia twĩgwatĩre Nyitithia gacunjĩ ga kĩrathimo. Asante sana Simon Kamode, niwe wĩinĩte hiyo ngoma na toro utue na ingĩ nyingĩ. Ĩ, hena In rwĩmbo fact, ndainĩte aha. hena rwĩmbo ndainĩte rwakwa rwa mbere. Aha. Nyenjetwo mwenjere wa ũndũ etawa gĩthima. Nĩ ũrangenia. Ĩrona rwĩmbo rwĩ hau rwandĩkĩtwo rwĩtagwo gĩthima. Akoikarĩte thĩ kanitha-inĩ. Ĩ, nyinaga Wĩna kĩrĩa- wĩna ga swimming costume. Aca rwa swimming costume rĩ nĩ rwĩho rũinĩirwo mami, nyinĩire mami, ndamenyire nĩ swimming costume njoete video no ndathinĩte. Ona indarĩ na gacati ta kau ga swimming costume, no ndaugaga nĩ luku by the way, yahanaga luku wamenya wathiĩ wona ciana cia itonga cia swim nako. Ndathiaga nako kanitha. Unaogelea kwa Yesu. Ndathiaga nako kanitha. Rĩu ndaria andũ marigagwo nĩ gacati to kena nyororo, marigagwo nĩ gacati kana nĩ kagoti. Hau ndainaga njikarĩte thĩ, hau ndainaga njikarĩte thĩ kanitha-rĩ, ndingĩokĩrire tondũ iratũ ciarĩ ndarũku. Oima Kamode gaitũ. Ulikuwa umekanyagia story kanisa. Abatha tũrĩ mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ atĩ nĩ twendete Kamode mũno, erwo atĩrĩrĩ tondũ we wathomire gĩthũngũ rĩ, twĩkĩre rwĩmbo rwaku rwa gĩthũngũ rũrĩa ũinĩte. Ndĩmekĩrĩre, ndĩmekĩrĩre. Rwaku. Rwakwa rũnyinĩte mũthuri ũyũ watũronyuaga nĩkĩ. This man you have been. Aca. Mbere kanjabinĩ nĩ amũgeithia. Twageithĩka mũno. Ah, nĩ kanjabinĩ karauga ndageta kaba ciakiria from the abundance of the heart, the mouth Twaragia kĩrĩa kĩ speaking. ngoro. Tũtwĩkĩre rũrĩa rwitũ na rĩrĩ. Na gĩkonyore. Na gĩkonyore. Kĩrĩa kĩnyambe thiĩ mwena ũrĩa wa studio B, ĩĩ ni akĩrĩ ĩtigĩtie ndagĩka 10 wambe tũmenye tondũ ũrĩa nyaroka etagwo atĩa, Sam Njuguna anakam Sam Njuguna nyaroka haha na mohoro ma thaa 7 na akĩrĩkia gũtũhe highlights. Ah, nĩtũroka na kĩndũ gĩtagwo draw itũ ya changamkia Krisi. Krisi. Ũguo nĩ ũndũ wa ndagĩka ĩyo ĩmwe gũkorwo na njũgũna Ĩĩ. rĩ, bado no tuone mũhotani harĩ ndagĩka ĩyo ĩmwe. Star 236 star 2 hash. Oguo peke yake muthikiriria, reke tuke tukunengere mbeca ciaku star 236 star 2 hash. In the meantime, Sam Njuguna aroka haha ikehanda thaa 7. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Minista wa gĩthomo Julius Migos gũthũrima mĩhang'o ya woyani wa arutwo a grade ya 10 kaunti-inĩ ya Murang'a. Aciari mũciĩ-inĩ wa Naikuru kũhanyũkania na mahinda matuka-inĩ ma mabuku na nguo cia mathukuru na nguo cia kũingĩra mathukuru. Nake mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto na mũnini wake Profesa Kithure Kindiki nĩ manyũrũrĩtie harĩa maragithia kĩene kĩgĩna kĩa nyota. Nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ, tũcemanie ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 7 na ĩrĩa ĩtigĩtie oro ndagĩka 10. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na Nĩ ngatho namba Sam ĩngĩ, Njuguna hũra na riboti koguo. kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Kwĩragwo njohi na ngari itirĩ ndũgũ na itikaranagia, no nginya ikararanie. Angĩkorwo nĩ ũkũnyua njohi, wagĩrĩirwo gũikara haraya na kĩbara kĩa ngari yaku. Mĩtino mĩingĩ ĩrĩa yanahanĩka yatuĩrio kĩhumo kĩayo nĩ ũrĩu wa njohi ona indo ingĩ iria ihũthagĩrwo igathukia tombo wa mũndũ. Ndereba oro wothe nĩ agĩrĩirwo etheme njohi na indo ingĩ iria ingĩtebebia mwĩcirĩrie wake na aremwo nĩ gũtwarithia ngari na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Bas. Aha. We go. Let's go. Rĩu wĩ hihi wĩhokeire ũ andũ arĩa wendete mũthikĩrĩria nũ wĩhokete atĩ no agũkuĩre tũindo twaku tũrĩa twa bata agũtwarĩre handũ hĩndĩ ĩrĩa we ũrabatara gũkuo mathaa-inĩ ma ũtukũ hihi nĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege ũrabatara kũguthũkio nĩ kũinũkio ũrabatara kũinũkio nĩ kũrĩ andũ mokaga makaingĩra mĩtino-inĩ nĩ tondũ wa gũkuo nĩ andũ matarĩ na wĩigĩrĩrĩki no rĩu thĩna ũcio nĩ tweheretie thĩna ũcio nĩ ũthirĩte rĩu nĩ tondũ kwĩna njĩra njega thũrime na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki ĩtagwo Wingo. Ũrĩa ũrabatara gwĩka no kuoya thimũ yaku ũguthũke harĩ ha Play Store kana App Store ũdownload Wingo kana ũtũme kiugo Wingo kũrĩ 20425 nawe ũkorwo ũgĩkua na ũcamba na ũririkane customers nĩ maraheo kĩndũ gĩtagwo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wingo. Wingo, let's go. Bas, iko sawa. Yes, yes, I. Ndĩrenda kũhũrĩra mũhotani wa ciringi 10,000 nĩwe ndĩracaria haha na nĩ erĩ by the way. Nĩo makuona mũnyaka ũcio. Hena mũndũ ũretwo Kiranto Katamoki. Kiranto Katamoki. Katamoki. Nĩ ũcio ũrahũrĩra? Ĩĩ. Nĩ mũgĩkũyũ? I don't know. I want to talk to the person. He. Kiranto. Hello. Hello. Oi. Hi. Na nĩ waiguĩka mĩtambo-inĩ. Hello. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Njĩtagwo wa Karĩndĩ. Twĩ haha na Kamonde na Gĩkonyore. Tũracaria mũndũ ũretwo Kiranto Katamoki. Mũramwetha kũ? Ĩ gũkũ kwa Inoro twarie nake. Atakĩrĩ kũu kwa Inoro na gwake. Geithĩka mũthuri. Kidogo kidogo nĩ watũpaca kidogo. Nĩwatũpaca. Atĩrĩrĩ. Gwake na nĩ inyuĩ gũthikĩrĩirie. Nĩ aumire mĩtambo-inĩ kana rĩo mĩtambo-inĩ? Ndamba gũkahoria tũtigakĩhĩngĩcane na mĩtambo. Oh, thaa ici thaa ici eh? Twagwĩtĩra mbeca cia changamkia Krisi. Ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 10,000 baba. Aca nĩ mwatinia ciaranji. Ndĩkĩrĩ kĩrĩa nĩ ũndũ wa KRA? Igoti. No nĩ nginyu, wĩna cigana? Nĩ nginyu nĩ ndaciona. Wĩna? Nĩ ndaciona. Ndona 9,000 na kĩndũ. Na 500. Icio ingĩ ikĩrĩ cia ũrĩa? Cia KRA? Ĩni. Acia nyũmba cia raithi. Nĩ handũ ũrakĩrwo. He handũ wĩna mwako. Handũ wĩna mwako. Nĩwe ũtoĩ. Atĩrĩrĩ. Wĩtagwo atĩa? Ũguo wangweta. Kiranto Katamoki. Rĩu nĩ rĩtwa rĩakwa baba? Rĩu nĩ rĩtwa rĩa Mũnaroko. Mũmathai? Mũmathai. So wĩ Mũmathai we? Ũkamenya Gĩkũyũ? Ti kũmenya. Ĩĩ. Aca gĩothe gũtirĩ Gĩkũyũ itoĩ. Ehe, ehe. Ĩni. Ũciarĩtwo wĩ? Njiarĩtwo ndĩ Mũmathai Mũgĩkũyũ. Oh. Half caste. Kĩmathai nĩ waragia? Hanini mũno. Arĩ njo ma? Ma? Ta njĩra atĩrĩrĩ. Ũngĩenda kuga nĩ ndakena na kĩmathai ũngiuga atĩa? Kanjuge ndikĩiguaga nĩ marĩtwa niĩ ndakorire magĩthira. Thank you Kiranto. Nĩ kwega mũno. Uko wapi? Wĩkũ? Ndĩ Naroko. O ũrĩ ona kũu Naroko bado? Ĩĩ ndĩ Naroko. Geithania Naroko mũno. Nacio icio changamkia Krisi igũkenie ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ngenaga mũno nĩ kũigua wĩtagwo Ruthi ta mũirĩtu wakwa. Ngacoka ngahonoka o ta mũirĩtu waku. Wega biũ. Amen. Asante sana. Thank you, God bless you. Eh? Asante. Kiranto Katamoki. Kiranto kata rĩhana nginya rĩtwa rĩa rĩrĩ rĩa Yakuza Japanese. Oh, it's a beautiful name. Eh? Kiranto Nĩ ithaka mũno. Rĩu rĩ, ndenda kuma. Rĩhana rĩtwa rĩa rĩrĩ rĩa kĩ-Japanese Yakuza. Yakuza. Ndenda atĩrĩrĩ. Rĩtwa rĩa Japanese name nĩ ta rĩrĩ nĩ ta Jackie Yu Wung Jing. Jackie Wu Yung Jing. Jackie Yu Wung Jing. Jackie Yu Wung Jing. Ĩni. Nĩ ũkũnduta icio rĩu nĩ ndetĩkĩra ndirĩ expert. Njenda atĩrĩrĩ. Ndĩretĩkĩra kidogo. Niĩ ndenda kũria microphone yakwa. Ndĩmũtigĩra microphone mũrĩ erĩ. Mũrũe. Mwendane. Ah, tũtingĩrũa. Rĩu nĩ hanyu. Tũtingĩrũa, Yakwa nĩyo horia. ndĩrenda. Rĩu niĩ ndathiĩ mũthikĩrĩria. Ndagũtigĩra gĩkonyore na kamonde. Ai, tũtakĩinĩte. Kĩamũkũinaga? Ĩ, rwĩmbo rwitũ. Rũrĩkũ? Njohi. Tume narua. Tigana thamba ũtigire reke ngwĩre, reke rwĩmbo rũu tũkaina rũciũ. No Sawa. nĩ ndĩraikarĩra harĩa nĩ Oh, nĩgetha oh, oh, madhabahu, tũhunjie. No ndagĩka ĩno ĩmwe rĩ, niĩ ta mũrataguo rĩ, ta your brother rĩ, ngwĩre na njĩre mũthikĩrĩria twĩna show. Rĩu nĩ mũndũ ndeyenjaga, kĩrĩu ngwenje. All right. Twĩna show ya Gĩkonyore Experience ĩgakorwo ĩ mweri 14 February, mũthenya ũrĩa wa Valentines, na ĩgakorwo harĩa Sports View Kasarani kũrĩa twarĩ na Gĩkonyore Experience 1. Kũu nĩkuo tũgakorwo, na nĩ gũgakorwo na aini, nĩ tũgakorwo na DJ mwaki mũno. Gũtirĩ kĩndũ we wĩriragĩria gĩtagakorwo kuo, na tiketi nĩ irathiĩ na mbere na kũgũrwo. We ũrabatara o gũgoka wĩkenere ũtukũ ũcio wothe. Dina ĩho, gĩa kũhũthĩra kĩho, na ũngĩenda kwaga kũinũka kũu nĩ gũkorwo gwĩ kwega mũno. Kũrĩtwo banyu. Tũrĩtwo mbanyu. Gĩkonyore Experience. Gĩkonyore Experience. Ũguo ĩgakorwo ĩta live. Love, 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 Lovers Edition. Lovers Nĩ Edition. andũ arĩa mendanĩte. Na nĩ 3,000. Nĩ 3,000 Inclusive. inclusive of food and a glass of wine. Wow. Rĩu kũu nĩkuo tũgagĩkorwo. Rĩu ndũke ni welcome ta mũturi. Gĩkonyore ni welcome ta mũturi. Ah. Na no na mu welcome wega mani. Nĩkĩo ndacoka thutha, nĩkĩo ndacoka thutha. Aya, thengio mũno, karibu sana. Ĩyo yuma show ya Thĩrĩrĩka, na tũgakorwo twĩna wa Karĩndĩ Kamonde na niĩ Gix kana GK, na twakĩrĩkia haha ũguo twenda kũnyita ũgeni ndungata itũ ya Ngai twendete mũno mũno. Ah, ĩkai handover lively. Aya, ah, very nice, thank you mũno. Rĩu tũrakorwo tũkiuma show-inĩ ya Thĩrĩrĩka. Rĩu tũragĩthiĩ gũkĩigua kiugo kĩa Ngai na mũthuri mwanake wendete na njĩra mũno. Mũtikĩarie nake handover Ah, mwĩkaga direct. Kamonde, kwerwo atĩa? Ĩ, Ũtũharĩrĩirie kĩ mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ ndoka rĩu nĩgetha tũrikĩrie. Ũtũharĩrĩirie kĩ? Mũthikagĩrĩria. Ĩ. Nĩ mathinĩkania Kamonde. Kamonde haraku. Kamonde. Mauga ndũĩ gĩthũngũ. Mbere ithuĩ twĩ kwa Jesũ. Na wakarĩndĩ nĩ agũtetera wega. Akarĩndĩ. Thekete hakuhĩ Niĩ gũthithia kaĩ ngari. hau ndirĩ. Thekete hakuhĩ gũthithia ngari. Nĩkĩ? Nĩkĩ? Nĩ ndaigua mũgĩthinĩkania Kamonde. Nĩkĩ geka? Na ndacoka ndaigua Kamonde rĩ. Nĩ amwendete. Mũthikĩrĩria nĩ amenya ti mbere ko gũkũ. Nĩ wĩra. Rĩu mai. Mũthikĩrĩria ndoka nguĩte thayũ. Ndĩ gũkũ. Andũ oka ũgĩthekaga nĩkĩ? Hakuhĩ gũthithia ngari. Nĩkĩ? Kamonde gĩthũngũ kĩa nyĩmbo rĩ. Oe nĩ macege wa mini. Na Mũigai. Mũigai caria Kamonde. Nake gĩkonyore kamwĩra atĩa? Gĩkonyore kamwĩra atĩ ti exposed. Atĩ ndoe cia gĩthũngũ cia na gũkũ. Rĩu ũguo wera Kamonde nĩ nani nĩ wanjĩra. Tondũ Celine Dion no. Na nĩ njugĩte wa Karĩndĩ mũthikĩrĩria, goodbye. Mũthikĩrĩria reke tuonane rũciũ. Ĩkĩra metha-inĩ ya mohoro Sam Njuguna e haha thutha ũcio Kamonde.